Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa mũrata wa Ngai, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, kũringania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ, igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa mũrata wa Ngai FM hamwe na mũrata wa Ngai TV, gakĩhoka ũkĩrĩ thayũ kũrĩa guothe ũkĩrĩ. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Ĩno nĩ tabarĩra ĩngĩ njega ĩrĩa tũkũrehagĩra tũkĩrĩ na Archbishop John Githiri, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ magongona marĩa mararia andũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ arĩguo Monday ya tarĩki 22 mweri wa gatandatũ wa mwaka wa 2026. Ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa magongona ma mĩhĩtwa ya family. Nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ matiganĩte, na rĩu ũmũthĩ nĩ mũndĩrenda Bishop kana Archbishop Dr. John Githiri atũtendererie na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩraria andũ matukũ tũrĩ, na nĩgetha tũkĩmenye family citũ ũrĩa tũrĩikaraga, maũndũ marĩa makoragwo ho marĩa manahanĩka, tũmenye ũrĩa tũngĩmeheria na nĩgetha tũkorwo na mũtũrĩre ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Kĩreke Archbishop John Githiri akanya akũgeithie na nĩgetha atũhoere twanjĩrĩrie tabarĩra ĩno njega ĩrĩa ũretereire mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Archbishop. Doctor. Ndagĩtarĩ. Githiri. Good evening. Good evening to you. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Nĩndakũgeithia. Nĩndageithĩka. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani no ageithĩka. Nĩndageithĩka. Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ okuo wega. Okay. Twĩrĩgaine o hwaĩ. Ngurunga-inĩ. Na Ngai akĩrĩ mwega. Tondũ nĩatũhe ihinda rĩrĩ. Nĩndageithia andũ a Ngai arĩa tũrĩ nao mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai witũ atũhete nĩgetha tũrutane, tũthome na twĩtĩkie na tume ũkombo-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa magongona ma mĩhĩtwa ya andũ. Nĩ tũgũthoma ũhoro wamo ona twamba twahoya, tondũ magongona maya nĩ marĩte andũ, tondũ mĩhĩtwa ĩngĩ aciari mehĩtaga na ĩkarutĩrwo tarĩ igongona, na rĩu ũmũthĩ ĩkoretwo arĩ
ta thĩna kana tarĩ kĩrumi harĩ andũ kana tarĩ gĩkuũ. Ũguo no tũgũthoma na no tũgũgĩtĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ andũ othe nĩ mekũigua na nĩ mekũnyita. Tũtigũthoma nobo na tũtigũthoma ngathĩti, nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩũgĩ na nĩkĩo gĩgũtũũhĩgia. Na tondũ Ngai nĩ akũhete ũũgĩ ũcio wa kũhota gũthathaũra maũndũ ma kĩroho, maũndũ ta macio marĩa tũtũraga tũrigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩo rĩu tabarĩra ta ĩno nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ egũkĩmĩkenera. Amen. Ũguo rĩu tũhoe. Ĩwe ũrĩhoithia rĩ? Mũthenya ũmwe nĩ ũrĩhoithio nawe tũkĩambĩrĩria. No mũthenya kĩngĩambĩrĩria tondũ nĩ kũnjĩrĩte tũhoe. Ke tũcokie ngatho. Ngai wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndagũthaitha ũhe ũũgĩ na ũmenyo, ona ũhe Wanjirũ wa Wainaina ũũgĩ na ũmenyo. Tũtirĩ haha tondũ nĩ twagĩrĩire, no twĩ haha nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twĩ haha nĩ tondũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ na ũkĩamũre na thakame theru ya Gatũrũme, na ũtũhe Ngai kĩgongona kĩa maũũgĩ wa gũtũtarĩria na kũrutana na kwĩra andũ aku ũrĩa gũtariĩ. Eheria roho wa guoya, Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe ũũgĩ witũ na ũmenyo witũ na ũtaũku witũ. Roho wa Ngai mũtheru ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, tuĩka mũteithia witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ we nĩwe tũtigĩirwo, na tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen. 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 O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni Archbishop nĩ gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha ũgĩtwĩre maũndũ matiganĩte megiĩ magongona ma mĩhĩtwa ya bamĩrĩ. Na ũndũ ũyũ rĩ, ndũkae gũkĩnjũria kũrĩa ndĩrakiumanire naguo. Ndĩraũrutire kuma ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 6 mũhari wa 25 nginya 26. Na ibuku rĩrĩ riugĩte ũhoro wa nĩ Gideoni erirwo athũkangie kĩgongona kĩrĩa kĩa Baali kĩrĩa ithe wao ambararagia. Na hau niho ndĩraonire ũndũ ũyũ no tũkorwo twĩna, nĩ ndĩrona he mũndũ ũrauga hakuna sauti, kwenda mũtũ confirmire kana thauti ĩho. Thauti tũtathiĩte na mbere. Thauti na ĩroneka nĩ njega. Ĩroneka ĩ sawa. Kĩtwambe tweterere andũ magĩ confirm thauti ĩkĩrĩ sawa nĩgetha tũgĩtwarane na andũ aitũ oro wega. Ĩno nĩ tabarĩra njega mwĩroreri ĩrĩa ũkoragwo wetereire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Monday, na nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmĩrehe nĩgetha tũkĩrore maũndũ matiganĩte megiĩ magongona. Aya ntwerwo nĩ acoka. Thank you favored blessed nĩguo tũconfirmĩra atĩ thauti nĩ acoka. Bishop nĩguo ngũgũtaragĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ndĩraũrutire kana topic ĩno ya magongona ma mĩhĩtwa ya bamĩrĩ ndĩraũrutire thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 6 verse 25 nginya 26. Harĩa Gideoni erirwo athũkangie magongona kana kĩgongona kĩrĩa kĩa Baali kĩrĩa baba wao ambararagia. Na angĩkorwo ndangĩathũkangirie kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩngĩamarĩire marĩ ta bamĩrĩ hamwe na andũ at large. Koguo nĩkĩo erirwo athũkangie kĩgongona gĩkĩ. Na nĩkĩo ndĩronire ĩno nĩ tabarĩra ingĩrehe tondũ Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa maũndũ maya megiĩ magongona, gũthũkangia magongona. Nĩkĩo ndĩronire nĩ wega njoe kanya gaka na nĩgetha ũkorwo ũkĩtarĩria mwĩroreri ũhoro wa magongona ma mĩhĩtwa ya bamĩrĩ. Amen. Wa mbere nĩ wega Wanjirũ wa Wainaina, na nĩ ngatho na Ngai akũrathime, na ngũhopu thauti nĩ yoka wega ĩkaruta wĩra wa tũhũ. Andũ nĩ mauga nĩ acoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na
gwiciria uhoro wa magongona ma mihitwa ya andu maria mararia mucii kana micii maundu macio mekuo muno na ni maundu mena hinya muingi muno to ni maundu mahanditwo na mena miri na mahana ta maitiriirio nginya fertilizer na makahana ta mena muri wa itimu ugirite mai kundu kuraihu muno. Mundu wa Ngai ucio wetagwo Gideon thiini wa Judges chapter 6 ugithoma the first one up to 40 ni mandikwo na ngoragwo ngihe andu aingi muno. Gitumi kia Gideon akorwo agithurwo wa kumomora kigongona kia Ngai ya ithe. Ngai nionete moko ma Gideon uria matariĩ nionete meciria ma Gideon uria matariĩ ona gutwika ari na kaguoya kanini no gathire gagithiraga kahora kahora. Na ithe wa Gideon gitumi kiria giatumite hande kigongona kwao umenye Gideon ni wa ruciaro either rwa kana rwa gatano nitugutara ni ngukwira tondu Gideon nyumba yao yari ya Manase na nyumba ya Manase ri niyo yaciarite Joasu na Joasu niwe Manase maciaritwo na mundu wetagwo Efiraimu. Efiraimu maciaritwo na mundu wetagwo Joseph. Joseph aciaritwo na mundu wetagwo Isaac. Isaac aciaritwo na mundu wetagwo Ifraimu. Uguo ru ni ruciaro ruria rwari Misiri rwa Isiraeli miaka iyo yothe. Na kiria giatumite mundu gwitwo Joasu akorwo agiaka kigongona gwake mucii tondu niyo mahetwo wira ni mundu gwitwo Firauni niyo mahetwo wira wa gwakagira Firauni ngai cia mihianano. Uguo na mathama moima bururi-ini wa cioho bururi-ini wa hoi wa mihianano makima moko-ini ma muthamaki dictator wetagwo Firauni we athire ku practice undu ucio kuria mathire na niho akire kigongona kia ngai cia Baali na andu othe to no makimenyerete na mari ona kaugiri ni mathiaga kwa Gideon mucii kuhoya kigongona kiu gietagwo kia Baali. Na kigongona kia Baali ri ni kiari na Ashera. Ni hari tofauti ya kigongona na Ashera. Ashera no mundu gwitwo Joasu ni ari mugi tondu Ashera ni ta moko maria maigagirirwo kindu thiini wa kigongona. Ashera ri niho haigagirirwo iheo ogo ni nguku ri woka nayo ri waigagirira Ashera-ini iyo. Mwana wa Firauni riria muthiro wagire ri na riria kwagire gikuo ri kirekereirio na hinya wa Musa ri Ashera iyo niyo yaigirirwo mwana wa Firauni uria wari wa kahii. Uguo Ashera niyo yanyitete mwana wa Firauni riria akuire makioya mwana ucio mathie mamutware kigongona-ini kia ngai ciao nigetha marore kana kihii kiu kia Firauni ni gikuriuka no gitiariukire. Uguo Ashera ni kuga ni kindu gia kunyitirira na gutiri ngai ya Baali yakagwo itari na ka Ashera kana na Ashera. Uguo gatagati-ini ka maundu macio mothe ri kwa Gideon mucii ni gwakitwo kigongona kiriku ni gwakitwo kigongona kiu na kigongona kiu ni kiandu mathia kwambararia. Gideon imirirwo ni ngai thiini wa mugunda agitwo Gideon we Gideon njamba ino erora akeyaga akiuria ingituika njamba atia na thiini wa nyumba ya Manase ithui ni ithua thiini baba witu Joasu ni muthini thiini wa nyumba-ini ya Manase na ndangiatongete tondu agitongaga mihianano nditongagia na mihianano ri ni guthinie thinagia no karora nyumba ciothe ona ire cia mahiga na ire cia ngorofa ire cia masonet ire bungaru ire cia mithemba yothe kundu guothe kwambarario kigongona kia ngai cia mihianano gutire riri wa ngai no koraga mabati ma nyumba icio ni imerereirwo ni nyamu itagwo mold iria ikoragwo ya green iyo ikoragwo ari sign imwe ya kumenya kundu guku ni kwambaragia mihianano kana maundu meri ugakora andu acio mahataga nginya bara niki tondu meciria mao ri mahatagira andu bara makiingira kigongona-ini giki no ni gukire bara ikihatagwo itakiri na undu no riu ukirora wi mundu wa ngai ni umenya na muhatire uyu wa bara ino ni wa andu makiingira matikone giko guthie kugira mihianano yao. Uguo makoragwo mari maundu me thiini muno na maundu very spiritual na ni maundu makoragwo mehithite muno ngai atangikuguuriria. Kigongona giki mundu gwitwo Joasu akite ngai ateithirie mundu gwitwo Gideon gukimomora no uririkane Gideon niwe wari mwana uria wari munyinyi thiini wa family-ini ino na riria hairwo hinya wa gukimomora ni kuri uria athirwo ni ngai akirwo thie nyumba-ini kiugo-ini gia thoguo unjoere ndegwa igire imwe ukumithijira kihingo-ini na iwe ngikorwo ya kumomora magongona maya mothe ma ngai cia thoguo na ni etigagira mandiko moigaga ekiria undu ucio tuku
na mandiko makoiga ethire andu 10 akuruta wira ucio nake. Uguo ri Gideon ni agiathikire na njira nguhi tondu ni rugano rwiko rwega muno na ruraihu muno na akimomora kigongona kia Ngai ya ithe. Ungitikia Baali ti Ngai yarikia kumomora utuku ucio ni Gideon na njamba icio ciake acio mari 10 tondu gwakia ri andu manyitirio kabarabara ga guthie kwa Joasu kuhoya ki mihianano magikora Baali yao ni nguithie ni tothiite kanitha umite haha ugakora kanitha ni momorirwo tore ira momorwo mahinda maya ugakora kanitha yanyu ni guithi makiuria mundu gwitwo ithe wa Gideon ka Ngai yao iku akimwira ona ithi tutiwe twakora ni momorirwo mundu gwitwo Joasu ni kuhitha ahithire Gideon tondu andu moigire atiri ruta mundu uria no wikite u othe makirikaniria ni Gideon murio wa Joasu. Riria nake ithe amenyire murio ni ekuragwo ni gutemenga kigongona iki kia ngai cia Baali akimuhitha amuhithaga niki akiuga atiriri ehio nekai atiriri okorwo ni Baali ri mureke Baali iruirire tondu ni amenyaga Baali ndingirihiria Baali ndio ikwirihirie ni taki tondu ndiri hinya akiurwo ruta muruguo nigetha tumurage tumunine akiuga ehe rekei Baali iyuri eyuririe na akimena kwa Baali ni ngai ni kwiyuriria uguo ni amenyaga ni maheni andu igongona cia maheni makoma makimenya ni kuhenia marahenia andu tondu niguko ndirakuria ciitagwo riri sarakasi cia gwetha githeri uguo ithe wa Gideon ni gakimethaga na ndari na thina mundu mukigu ri ni otwaraga kamutu gake kuria uguo tugiuka uhoro-ini wa magongona ma mihitwa ri Ngai ni guteithia teithirie Gideon akimomora kigongona kia Ngai ya ithe nari mwana wa kihinganda thiini wa muciini uyu gutiri mundu utangimomora kigongona kia Ngai cia kwao ewa gatagati-ini ewa irigithathi kana ari uria munyinyi tondu o thiini wa family ni guthuragwo mundu umwe uracain mundu umwe wina ugi wa ungai na mundu umwe wina umenyo wa ungai na no ukona mundu umwe murogi muno thiini wa family uiguaga tu witchcraft ni turamutwara wega nikio gitumaga wone family ikigia na differences na ungikora ringi thiini wa family mundu umwe urenda horo wa hoi wa mihianano urore ritwa ririetagwo na ritwa riu atuitwo ri cucu wao cia atuitwo etagwo atia kana tata wawe etagwo atia kana mama wawe etagwo atia ni ugathikirio kayo na mama ri ndari tucira twegekaga atia ageraga ni kuri kundu athiaga uguo maundu macio mekuo thiini wa family na ndiretekia Ngai ni egututeithia na ni egutuhotanira nigetha tuthomithie andu a Ngai niguo yes na riu ri ndenda turore matuko turi ri magongona ma mihitwa ya family maria maratunyita ri turi ta andu ri ni mariku magongona ni maingi Wanjiru maria maratunyita turi ta family ni ukoraga family ni arutire igongona ria njohi to muthi ugakoraga muthuri warugaga njohi gwake na ndua kana na indo iria kiruga njohi ugakoraga agika atiriri akirora njohi yo kana ni hiu ri amenyitaga na ruhia na ni uthamaki wa ruhia agaita thi acoka agatua mata mwena na mwena ta murogi guku njohi no ndikana thame tene na tene ucio ni mwihitwe hita ni mwihitwe hita no iga njohi no ndikaneke atia na kiria ahuthira ri ti gikombe kia plastic ahuthira ruhia na ruhia ri ni ruri hinya waruo kana ndahi iria yamuritwo ya guteguraga ya gucamaga njohi yo kana ni hiu riu gagikora mwihitwo uria muthuri ucio ehitire umuthi ciana cia mwari na ciana cia muriu na tuguka turia twitwo tuothe twi njohi-ini na turakwira mutaro ni tondu wa riu tondu ni mwihitwa wageire thiini wa nyumba-ini yanyu no cio ni mwihitwa urite andu wa riu ugakoraga nyumba iyo ri andu acio ni mehitite atia ni mehitite uguo na ona kaigua mundu agite atiri ai gukona ta kiuragirwo ni njohi baba ta kiuragirwo ni njohi nie kunjuraga atia tondu kwi kigongona kia handirwo gio thamaki wa ruhia ndiragweta ruhia tondu wa riri Wanjiru uthamaki wa ruhia nduthiraga mundu gwitwo Saulu aitiriirio maguta na ruhia ni mundu gwitwo Samueli aitiriirio maguta na kinandu aimini na kabuthu no mundu gwitwo Daudi aitiriirio maguta na ruhia na niruo kinandu na uthamaki wa Saulu wathirio githira ni kuri athamaki maitagirio maguta na kabuthu na niko Kanya kana Kenya
ile guards unaielewa ingigwa haha ndiri undu ndingioerereka ni guthira ikaga atia no ruhio no ngiruhurithania ona reo na ngitiria ndu naruo maguta rutiri undu rungika uguo ni kuraringana riitiririo-ini ria maguta we waitiriirio na ki kana uthamaki waku ni wa guthira kana ni wa gutura kana uthinjiri waku ni wa guthira kana ni wa gutura na nikio ukoraga athuri acio mahuthagira ruhia no thamaki wa ruhia ndwikaga atia uthamaki wa ruhia nduthiraga wi hinya no ni ukoraga Ngai witu uria twendete no uria twaragia horo wake ni arohora andu aya kuma cioho-ini tondu thiini wa family ni kwarahukaga Gideon umwe wa kumomora kigongona giki kia Ngai ya ithe ni kuri kundu kigongona nakuo kiahandirwo gia atumia ingi ugakoraga guka wanyu ari na atumia 5 ni kigongona anyita na kigongona giki ni githiite gikimeraga ona umuthi na gutiri andu meguoya kugia atumia ingi ta thuri Agikuyu no gutiri andu mari atumia ingi ta thuri Agikuyu no meguoya wa kugia atumia ingi tondu atumia Agikuyu nao ni aruru metagwo Nyakinyua kana Wangu wa Makeri gatagati-ini ga guoya uria ugiaga ri ukoraga mutumia ucio na muthuri ucio na mutumia mucii ena muiritu na hau ena muiritu na hau ena kana na hau na ciana cia Gikuyu nicio ciaragwo na nja muno na kuu uguo tondu ni mari guoya wa atumia ao arume a Gikuyu na ni mabatie ni mathire guoya wa atumia ao wakorwo wina mwana na kuthi oe mwana waku thomithie mutumia ndegukumeria na ni ukoraga ringi cioho icio ni ciohete andu muno na maundu macio ni manyitete andu migwate ino ni mihitwa na hindi waciara mwana na kuu ri guka wanyu ni igite atiriri na nie thakame yakwa ndikanorurio na ni orurio uguo ciana ici nicio iratuikane makuheana ku tondu thakame ino ni yakwa no guka uria nduitwo kana baba witu mukuru uria nduitwo tondu ningi twitwo muru wa nyina na baba witu ni oigaga atiriri na ni ritwa githiriri ritikanorurio thakame yakwa ri ndikanorurio naku kana baba witu ni oigaga atiriri thakame yakwa ri ndikanorurio naku ndikwenda kuigua thakame yakwa ikiururio naku uguo gakoraga ucio ni mwihitwa wageire thiini wa family no tutirautia na tutirauma thutha riu ugakoraga kwina mathina macio na riu mwihitwa uyu ri ni kuri uria ungithengio kirumi giki ni kuri uria kingithengio na magongona maya ni kuri uria mangimomorwo thiini wa family na riu ri twiragwo atiriri ati Jesu Kristo riria okire ni atukuire maundu mothe mutharabaini koguo ri gutiri maundu mangitunyita niguo tuturatwiragwo niki gitumaga maundu maya kana magongona maria mambararirio ni amaithe maitu ri aria matehokete Ngai ri niki maundu macio mathia makanyita ehoki aya a Ngai ukoraga magongona macio magikwo ri aguka witu ri na Jesu no mukuru Jesu ni si Jesu marekire moyo thamaki wa Jesu Kristo wikuo wanyita na marekire moyo Jesu Kristo ni akuite mutharabaini na moyo Jesu Kristo ni muru wa Ngai tondu Jesu ni Ngai nitwanyitanira na gatagati-ini ka maundu maya andu aya mekaga ri thakame ya Jesu Kristo igituohoraga ni tubatie kurongoria twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai tondu Jesu Kristo niwe watumire gitama kia hekalu giatuke tuingire thiini wa kigongona-ini kia Ngai tugie atiriri ndoka na igongona riakwa ria ngatho ria kuregana na maundu manana mananyonete thiini wa family-ini yakwa gitumi kiria kiratuma andu mario ni magongona maya umuthi tondu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kuringana na kirikaniro gikuru maundu mamwe mamo ni maundu mari na watho muingi muno na mari na uhinya muingi muno no oigire oka kumekira hinya no ndoka gutharia watho wa Musa he unduire Jesu oigire ndegutharia wa Musa he mwikire wa maundu Jesu oigire ndegutharia wa Musa na nikio wonaga atiriri thiini wa nyumba-ini cia Ngai na thiini wa makanitha-ini maria tuthiaga tiga makanitha maria hihi magitigaririire hanini makanitha maingi ni witikagirio kuingira haria kigongona-ini wirutire igongona riaku wiohorithanie na maundu maria marakuoha uguo ri thakame ino ya Jesu Kristo ni yatutheririe na ni yatukuireire mutharabaini na igiitika no ni mundu witwaraga ndingikugira kuri ri no nginya witware na no nginya umbure na nikio Jesu oigaga nungie murango-ini ngiuringaringa ungiaga kuhingura ndangĩingĩra Jesu ndokaga gwaku na hinya ona ndona maramuruma ri ni gukiga tondu gutiri mundu athia gwake na hinya
koguo mundu akamenya onongorwo Jesu Kristo ni okire akiuga ati akitwehereria maru no nginya mundu etware mbere ya Ngai, no nginya mundu etware mbere ya Ngai nigetha arenge magongona macio. Na riri Wanjiru tutanaingira hau hangi reke turore thiini wa Thama 20 laini ya 5 na niho riri haheanitwo uhoro wa Maathani 10 muno ma Ngai na nituguthoma na nitukuigua. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Thama 5 ndukanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana na andũ arĩa mathũire. Andũ arĩa mathũire Jesu Kristo na andũ arĩa mathũire Ngai magakinyĩrio waganu wa maithe rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa Jesu Kristo nĩ kĩrumi magayaga na gĩkoragwo gĩ kĩrumi direct. Mũndũ wothe ũtumũraga kanua gake agokĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ arĩa mamũthũire na nĩ magakinyĩrio waganu. Ũguo na njiarwa cia andũ aya rĩ no igateceka ihinda rĩakinya rĩa gwĩka atĩa, rĩakinya rĩa gũteceka. Na rĩu kwanja kahinda gaka rĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndaraikara, na nĩkĩo onagwo na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, okorwo guka wanyu arĩ mũragani ũkoraga kwanyu nĩ kũroraganwo. Tau nĩ kũrĩ mũthuri njũĩ wĩ haha Zimmerman na mũtumia wake, no mũthuri nĩ akuĩ nĩ erĩgĩte gũkua. Mũtumia ũcio arathĩnĩkana na mĩaka kĩndũ 96 anoka njatha-inĩ. Mũthuri wake akĩrĩithia ekĩhĩ ekĩhĩ mwanake mũnyinyi ekĩhĩ atarĩ mũgima atemire ng'ombe ya ithe mũtong'oe, na ũrĩa ciana ciakĩrĩ waganu ng'ombe ĩkĩrĩithio rũru akĩmĩcerehũra kĩnyama haha kĩero-inĩ. Ithe nĩ arakarire mũno akĩmwĩra nĩ ũgatonga tondũ moko maku nĩ marathime no indo ciaku igagũtũria macira-inĩ, tondũ ng'ombe ĩrĩa atinirie ndĩarĩ ya ithe no eciragia nĩ yao. Nĩtwanyitanĩra nĩ ũrĩa ng'ombe ciaturanagĩrwo tene igathiĩ kũrĩithio. No mũthĩ ũyũ arakuire agũra puroti agake karĩka ĩgakorwo ĩna cira atĩ nĩ ĩkĩrire na biti 4. Agũra ngari akiuga nĩ kwendi ĩgakorwo ti ndĩhe njũtĩ. Arakuire na kũgiĩka kũu, ona mũthĩ mũtumia wake no aragiĩka. Ũkoraga mũndũ ũcio athoma ciana ciake ciatuĩka marũya, ũgakora nĩ ciacuhũrwo nĩ ciatunywo marũa magũtuĩka rũya. Ũgakora ciana ciake nĩ ciatuĩka mandagĩtarĩ nĩ atunywo marũa ma kũ practice ũndagĩtarĩ. No rĩu andũ marona nĩ marũa ma ndagĩtarĩ no kĩhumo-inĩ nĩ kũrĩ na kĩ, nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ kũrĩ na thĩna. Ta rĩu tatuĩrie rũgano rwa rĩrĩ, he mũtumia erĩgĩte gũkunya mũthigari-inĩ ũyũ haha market ĩtagwo ndũ thoko ĩno Village Market, akĩkunya soja-inĩ ũyũ ũtuirie ithe wa mũtumia ũcio kaindũ akaiguire. Nĩ thubuataga history ya Kenya. Ũkoraga ithe rĩ abutirwo ũguo nĩ moi wĩra-inĩ. So ũguo maũndũ manĩ makoraga andũ na mbeũ ĩrĩa ũrahanda handũ ũkĩmenyaga ciana no igeka atĩa, no ikaria na no ũkagetha, rũciaro rwaku no rũkagetha either rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ na rwa kana. Na nĩ ũkoraga mathĩna macio rĩ mekuo ũmũthĩ magongona-inĩ maya ma mĩhĩtwa ya andũ. No Ngai akoiga nĩ agakinyĩria atĩ ndũkanainamĩrĩre ngai icio ciana magĩrwo nĩ amathoguo, tondũ agakinyĩria ciana mawaganu ma maithe rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, kũrĩ andũ arĩa mamũthũire na kũrĩ andũ arĩa matendete Mwathani. Ũguo thĩna ũcio nĩ ũkamũkora, na ũndũ ũcio nĩ ũhoro wĩ hinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ nĩ maratũigua. Nĩguo. Na rĩu nĩ signs irĩkũ cingĩonania atĩrĩrĩ atĩ kĩgongona nĩ kĩretia sacrifice? Ta rĩu for example family cianambarario ngai cia mĩhianano na maithe mao nĩ marutaga magongona, rĩu nona nĩ makuire na magongona macio nĩ mendaga kũriniuo. Nĩ signs irĩkũ cia family mũndũ angĩona nĩgetha amenye atĩ family kana magongona maya nĩ maretia sacrifice? Gũthiaga atĩrĩrĩ, magongona macio matirigaga magĩtia sacrifice tondũ matirĩ thithi na matimakaga nĩ ũrĩa wambararĩte, matimakaga ũkinyĩte level ĩrĩkũ, magũcuhũraga harĩa igũrũ biũ na maticonokaga.
magongona maya nĩ metagia sacrifice. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Macakaya Macakaya rĩ Lamentation Macakaya nĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na tiguo kwanjĩrĩria harĩa 7 tuthome Macakaya na andũ mathiĩ makĩandĩkaga maandĩko macio nigetha mathiĩ makĩnyitaga na tũthiĩ tũkĩandĩkagĩrwo screen-inĩ. Macakaya 5 yugaga atĩrĩrĩ kwambĩrĩria harĩa 7 maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Nĩtwanyitanĩra na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Tathikĩrĩria igue raini ya 8 twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Twathagwo nĩ ndungata na ithuĩ rĩ tũkoragwo twĩ ngombo njohore. Tarĩu tũngĩthiĩ kũrĩma iria rĩ tũtinyuaga rĩrĩa rĩega, nĩ kwendia twendagia tondũ twĩ ngombo no tũrĩ ohore. Twarĩma mĩciri rĩ tũthuraga ĩrĩa mĩthaka ĩrĩa mĩcũa biũ tũkamĩendia tondũ twĩ ngombo tugaga tũtũ tũthece nĩ twitũ na nĩwe ũrĩmire na tondũ nĩrakĩenda mbeca ũkaneana. Warĩma macungwa rĩ ũthuraga rĩrĩa ithaka biũ nĩrĩo wendagia mabũrũri ma nanja tondũ wĩ ngombo no wĩ muohore. Ũguo twathagwo nĩ ndungata. Na nĩ hĩndĩ bũrũri thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrorete kuohorwo tondũ nĩ hĩndĩ maremenya gold iria njega mũno nĩ cia Afrika, mineral iria njega mũno nĩ cia Afrika, no tũtũrĩte twĩ ngombo na tũgathagwo nĩ ndungata na twathagwo twĩ bũrũri-inĩ witũ. Na maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ tuonaga irio thĩinĩ wa raini ya 9 tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Tarĩu ũngĩtuĩria airĩtu aitũ monaga irio nĩ gũthiĩ Saudia kũragĩrwo kuo na nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango ĩyo. Nĩ kũrĩ moragagwo na kũrĩ matoboraga. Tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Atĩ mũndũ akĩruta wĩra arutaga wĩra na hinya na kĩo nĩgetha one gĩa kũrĩa. Kwaya gũkorwo ona cũcũ wanyu tata wanyu mami wanyu marutaga wĩra wa hinya ũguo nĩgetha makũrere. Nawe nĩ woka nĩ woya mũtindo wao. Haya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hena raini ndĩretha haha yugĩte atĩrĩrĩ tacoka na thutha harĩ raini ya 4 thĩinĩ wa Macakaya 5:4 maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia. Twaigua tukiuga atĩ Wanjirũ maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia. Agacoka koiga ngũ iria ciĩ citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nĩtwanyitanĩra tondũ twathagwo nĩ ndungata nĩ ũtungata ũratwatha. Kwaya gũkorwo thĩna ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na nĩma matirĩ kuo. No rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli tondũ Ezekieli nĩ athaithanire akiuga atĩrĩrĩ Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wa mawaganu ma maithe maitũ tondũ makĩrĩa na makĩnyua ithuĩ tũtiarĩ kĩ tũtiarĩ ho. Ũguo Ngai nĩ abatiĩ nĩ atũiguĩrĩre tha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe. Ũguo rĩ maũndũ maya mothe ma mĩhĩtwa ĩrĩa andũ marĩ thĩinĩ wayo nĩ maramarĩa tondũ maũndũ mehĩtĩtwo nĩ andũ tene. Tarĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ Wanjirũ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ tarĩu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire family-inĩ fulani ngĩkora mamu wao ndarĩ ho na baba wao ndarĩ ho. No mamu wao wakua rĩ nĩ kũrĩ mbeca ici itigaraga cia Macakaya igakĩgaywo. Makĩrana atĩrĩrĩ mekũnengera sister yao ũrĩa mũkũrũ nĩgetha meke tũmaũndũ 1 2 3 kũu kwao mũciĩ. Na gũkĩhĩtũkia atĩa na nĩ mbeca cia kĩ cia Macakaya. Mami wao rĩ ũcio wakuĩte rĩ nake nĩwe warĩte mbeca cia nyina cia Macakaya. Rĩu othe ciana rĩ ciao marigithathi rĩ makũraga ciara no na kĩara gĩkĩthamba kĩaraihaga kũrĩ iria ingĩ. Ngai gĩa kũgũrũ gĩkaraiha kũrĩ iria ingĩ. Makoranagia nĩkĩ. Rĩrĩa mũirĩtu ũcio oire mbeca icio rĩ cia mathiko ma nyina rĩ ambĩrĩirie mwana wake mũkũrũ na narĩ no mũrĩ ambĩrĩirie kũhana ta arakĩga akĩraiha kĩara gĩkĩ gĩa guoko
agicoka akiraiha giki kingi kuguru ndangiekerire kirato gwatuikaga athia rengo gwatuika atiriri nyina ri brother were ngoro irigithathire ndiekiraga irato ari na kiguru getagwo kihembe thina uyu woimire ku makiambiria kumenya thina uyu woimire ku makimenya uyu ni arite ciringi akwaje gutuika ati agaciare ciringi 16 tondu tene itiakirutagwo mbeca nyingi na ciari nyingi cia nyina cia mathiko akirega kugaira andu wao na riu tondu ni okay ni ndetekiritio kuoya no uri okwiritwo wike nduneka ni matigari maria matigara thutha wa mahuthiro no nginya wiki uria no tondu mbeca cia thakame ici ni mbeca cia gikuo ri tiga gwaka nacio gwaku tiga kwihunia nacio gwaku ika uria kamiti ya iguanira kana uria family yakatia ya iguanira no uteritwo uria gwika no huthire inini we uteritwo ri tondu tiwe wi wiki ri ndukigairia andu acio angi ni ukoraga andu moiga atiriri tondu baba ni akua ri mami witu ni akua ri tukuiriga mucii witu we okane urugamire mabundi ugaikia muhuko wa thutha ni kirumi ni thina tondu mbeca cia maithori mundu yuka kuruta igana riu ukire kuruta na maithori akiguaga kihato ni atigitwo ni mwari wa nyina ni atigitwo ni tata wao ni atigitwo ni cucu wao ni wona undu ucio riu ni thina wageire na family were muoyo no muthe no ni twagithomira tugikiteithania na uria Ngai atuteithirie no riu ciana ciao ri tirakura maguru manene no ni ukoraga atiriri marekira namba 14 kiratu kironeka kiratu ni kironeka Kai thino ndiri itheru na thino imoko-ini ma Ngai kuguo in short no nginya protocol ikarumirirwo maundu-ini mothe ni wega kurumirira protocol ta riu ntanjira atiriri niki gitumaga na ruracio ni ruracio waga kurumirira uria maitugu agurirwo ri thina ucio gakuria no koraga andu angi ni maretuo gi muno uhoro-ini wa ruracio magayaga tukumi tari sadaka ya kanitha hau haruracio ntuguka kana na tubange ikiria program ndire na thina ni ndagikira asa rikiriria ni kuhutiria wahutiria ndagia na kiuria ndiroritio ni mundu ni ciuria icio ciothe ni tugucokia tondu na ihinda no rigugikinya tukiararamie program ino uria Ngai egututeithia uguo ri ni ukoraga ona maundu ma ruracio ri uguragwo uria mamwanyu aguritwo no ukoroku uria wikuo riu gikuyu-ini ri ugakiria njano oko mamwanyu aguritwo 70 ri kenda ri ukugurwo 70 not more not less tondu gikuyu ni kiari mutaratara wakio na murutire wa magongona ma gikuyu ri ndwari haramia tene ni riu andu manyotete makang'ara makaga undu wa gwika makarituhiria andu maundu na gatagati-ini ka ruracio no ko ni tukwario programu-ini yo ri ni kwari indo cia muhiriga na indo cia muhiriga ri muhiriga ni waneagwo tondu gwatuikaga mwana ti wa mundu umwe ni wa muhiri ni kuri andu maregaga na indo icio nikio gitumaga ukore ringi mutumia akihuna akaga guciara ugakora ndaragia mwana tondu muhiriga ni wanegenire nawe wi mugurani ndugatuike muthuni moko agurani othe matathunaga moko gwathoni yao Ngai ni amambararagia tondu ni kirathimo no nyita no muthi andu ni mahonokire muno ugakora ni marenda guthuna moko na utuika au agatiho tukima ni thire muno ni horo ule uratariria ugakora ni makiraihirie ni maraihagia maundu muno tariu ngorwo ni to horo wa kurenga kiande kuguraria umuthi uyu turaguraria turi ana kia nyinyi no ta baba itu maguraragia mari akuru ena uma wa atiriri mutumia ucio ndari kundu eguthii ni akorire tai mutumia miaka 80 eguthii ku mutumia miaka 60 eguthii ku mutumia miaka 65 ona atangikiona mundu egukorwo mundu less angiuma kwa murume uguo ni ukindirie ku akindirio ku ni kwaguraragia andu acio mari athiangu tai ni umuthi ingiguraria ri katari kwihingisa either mutumia njikarire to ni amenya ku ndegwika atia ndagiuma kana kuragio indo wanyita ni kuri maundu maingi muno marathi na mbere no maundu macio ri ni mekagwo na ni magiriire ni gutengerio mareka atia maratengerio haya turore uhoro wa mundu wa Ngai kana na mundu utari muhonoku okituge mundu wothe kuri na andu makoragwo na iroto na cioneki mundu angikorwo na iroto cihana atia kana cioneki cihana atia nigetha amenya atiriri ati haha
kioneki giki kana kiroto giki ndirarota ni gia kunyonia atiriri ati gwitu kwari na magongona mahandirwo kana ni kwari na mehitwa yehitanirwo na ni yagire na it's calling for an attention. Wa mbere ri kiroto na kioneki icio ni cia Ngai na Ngai kiroto-ini kana kioneki-ini aguragia maundu maria mahithe ni tondu wa kwenda andu ake. Ungithoma thiini wa Ayubu 33 laini ya 14 yugite amukwaria Mulungu ni aragia ria mbere na ria keri. Aragia riria andu makomete toro munene mari uriri niguo hinguraga andu matwaka mekira uhoro akaria cioneki-ini na akaria iroto-ini. Uguo Ngai ni era Ngai ni akuguririe na akuhe ugi wa kiria kiraria kwanyu. No nducio waguririo ni Ngai na wamenya tondu Ngai aguragiria andu aria endete tondu na Gideoni ri aguriirio agicimba mugunda-ini wa ithe agucitie murao akorirwo kuu ni muraika wa Ngai. Muraika wa Ngai no agukore gitanda-ini na akwaririe. Muraika wa Ngai no akumirire akuhe ugi na umenyo wa kumenya kiria kiraria kwanyu na kiria kininaga nyumba yanyu. Haya koguo ri no ndikano tuhe aka example nigetha taru mwiroreri kana muthikiriria uratuthikiriria angimenya ati kiroto kina kana kioneki kina ndarotire kana ngiona kioneki kina koguo gwitu kwina ni kura call for an attention. Tari ni kuri iroto andu marotaga ugakora kiroto kiria mundu arota ri ni gia kiumire he iroto igire tu ngugweta na ni iroto very sensitive. No na andu aria marotaga na spiritual husband ni murango ukoragwo wi muhingure gwikigongona kia maroho gwikigongona kia maroho kwanyu na kirabatara kurorwo na njira ya ugi. No na andu aria marotaga na spiritual wife spiritual husband ni kuri kigo iyo ikoragwo ri sign imwe kindu 65% no ikorwo niyo na ikorwo ringi hari undu ungi. No kindu uria njikite research na uria Ngai andeithitie na njira ya kiugo giake kaingi na kaingi spiritual husband roho cio muru uhinguragirwo kwao mucii tondu andu a magongona ni manyitanaga na kaingi na kaingi ukoraga kwanyu wari murume na kwanyu kwari kigongona kia hoi wa mihianano wahikio ni mwanake kwao wari murume na kwari kigongona kia hoi wa mihianano ni ihikanagia ni ciethanaga na ciethanagira gukuriera-ini. Ukona mundu uri urakuria ri urorio ni muthuri wina atumia ingi nawe kuria tucwanyu twitwo ri ari wa keri kana wa gatatu kana wa kana kana ni magongona manyitanaga. No ni hari njira iria andu mangigera ma break undu ucio na niko koraga ni kuri muiritu ungi ukakwira atiriri ni ta makanjogothagwo no athuri ene njogothagwo no athuri ene anake arita riakwa matinyonaga kwanyu gwi kigongona kia polygamy na we niwe wokire kuyuririria polygamy kwanyu either akorwo cucu wanyu uri utwitwo tata wanyu uri utwitwo niwe wari ngatha mucii uriku niwe wari ngatha mucii ucio kana niwe wari mutumia uria munyinyi na ni ukoraga maundu macio ni maroima andu thutha muno ugakoraga nawe uracogothwo ni muthuri mukuru urenda mutumia wa gatandatu kana wa mugwanja no getikira andu ni metikagira kwanja thiku ici ri ungikorwo ina kanyamu ndongeregwo muno ungikorwo tari ni thina waku utari kureko ungikorwo tari ni thina waku. Tukithoma thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere 18 haria kamera-ini ka 30 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri na nituriariririe uhoro wa riri wa ciana iria ihikagwo nacio majefitha tondu umuthi uyu ri Jefitha matiathikagira maithe na Jefitha ni ariku Jefitha ri ni muhikwo nao ni andu aria kuhikwo nao na utari biological father nduri na authority ya mwana ucio ndukwa na authority ya mwana ucio mwana uria wina authority yake na kwa ni umurerete mwana uria wina authority yake ni mwana uria uciarite wa thakame yaku. Ni turiuka kwaria uhoro wa ciana icio tondu he handu ndathomithitie andu na ni twatigiriire ciana iria ihikagwo nacio ri ukoraga ringi gatagati-ini ga kuria ciaciaritwo ri ciaciaritwo ni ariu ikarehwo igakora nacio ni ciatuika ariu no ciarehwo mucii-ini wa honoki ukarigwo mwana uyu ri ukoiga ati mwana uyu ni tondu ni wa kuhikwo nake niki areka maundu maya
ndaranjathikira nĩ kĩgongona gĩa kĩhumo gĩa kũrĩa aciarĩtwo kĩa bangi thigara na ũrĩu wa mũthemba wothe. So no kũu nĩ tũgũkinya na ngwenda twambe tũthome rĩrĩ thĩinĩ wa Athamaki 18 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 30. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Wanyita? Kĩgongona kĩa Jehova nĩ kĩng'aũragwo gĩkagũithio thĩ. Elija agĩthaitha andũ aya akĩmera okokai nĩgetha arahũre kĩgongona kĩu kĩa Jehova kĩagũithĩtio kĩagũithĩtio thĩ. Nake Elija akĩoya mahiga 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga, o we ũrĩa werirwo ũũ atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli. Reke twambe tũkinye hau. Haha harĩ ũndũ andũ matarĩ mathomithio. Kĩgongona gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Elija akire nĩgetha kĩng'ethanĩre na Ngai, kĩgongona kĩa ngai cia Baali kĩarĩ o kuo, nĩ kũgũithio kĩagũithĩtio. The same case no mũthĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkuo nĩ kũnyararwo kĩnyararĩtwo, nĩ kũmenwo kĩmenetwo. Ũhoro wa ũruti wa magongona wĩkuo nĩ kũhũthio hũthĩtio na andũ magetongia naguo mũno. Ũguo Elija ndarahũrire kĩgongona gĩtarĩ kuo, nĩ kĩgongona kĩagũithĩtio. Akĩra andũ okokai muone ũrĩa Jehova arĩ na hinya mũingĩ, tũgĩũkĩria kĩgongona gĩkĩ kĩng'aũrĩtwo na kĩgongona gĩkĩ gĩatũra kĩgũithĩtio. Na ũndũ ũcio Elija nĩ awĩkire. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magwĩte Wanjirũ ma mĩciĩ na magwĩte nĩ ũndũ wa magongona. Magongona macio magũithĩtie mũciĩ wanyu. Ũngĩokoka harĩ mũrĩithi na harĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ũkũhota kwarahũra kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli na ũhotani na ũtonga nĩ ũgũka moko-inĩ manyu. Tondũ andũ aingĩ mathĩnĩkaga nĩ tondũ wa ũndũ matoĩ. Andũ aingĩ mageraga ruo-inĩ, maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ, mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ wa ũndũ matoĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũra kĩgongona kĩa Ngai na nĩ ihinda rĩa andũ kwambararia kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha rĩrĩ to gĩkuo. Nĩguo kĩgongona kĩu gĩkuo, kĩgongona kĩa Ngai gĩkuo. Ona gĩkĩ kĩa Elija haha andũ matithomagĩrwo mũno, mathomagĩrwo harĩ ha mwaki wetirio kiuma na igũrũ. No kĩgongona gĩkĩ nĩ kũnyararwo na kĩanyararĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ kũgũithio kĩagũithĩtio, no agĩgĩũkĩria. Ũguo nĩ gũgĩũkĩria kĩrĩa atĩa? Onawe wĩ hau rũgame ta Elija, ũkĩrie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli kwanyu mũciĩ, ũregane na mĩhĩtwa ĩrĩa yehĩtĩtwo. Ta rĩu rĩ, nĩ gwathiaga ũkeranwo atĩrĩrĩ, mĩhĩtwa ĩno na yarĩ mĩritũ mũno, nyina wa ng'ania rĩ agakwĩra ndũkanahike gwa ithe wa ng'ania. Ũkera ciana ciaku ndikanamuona na tũmwana tũu twa gwa ithe wa ng'ania tondũ cũwe arĩ mwĩthaga, arĩ mũrogi. Ndikwenda ũhike kwa rogi. Na ũgakorwo nĩ warũma ũrĩ mwĩhĩtwa thĩinĩ wa mũciĩ. No ũgakoraga kũu ũrakanio nĩkuo ũrathiĩ kũrĩa marigũ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, nĩkuo ũraigua nĩkuo ũrenda mũno na nĩkuo ũraigua ũkĩiganĩra. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, kwĩ mwĩhĩtwa wakĩrũkanire naguo kana kwĩ mwĩhĩtwa wehandire thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ, na mwĩhĩtwa nĩ ũrabatara gũkĩria kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ. Ũgũkĩria kĩgongona kĩu kĩa Ngai nĩgetha kĩrũĩrĩre na gĩgũkũre maũndũ-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Koguo no nginya andũ matige kũmairĩria tondũ tũtũire tũmairagĩria. Kwanza rĩrĩa andũ mekũigua atĩ anga ũhoro wa kũmomora magongona, andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Andũ aingĩ matikoragwo metĩkĩtie tondũ naguo ũrutani nĩ wahĩtanire. Wanyita? Ta rĩu kwĩ hĩndĩ atĩrĩrĩ, reke hũthĩre kanitha wa Catholic me kũrĩa marĩ na ndirĩ na mbara nao. Kwĩ hĩndĩ kanitha wa Catholic ndiũĩ kana nĩ gũtũraga ũndũ ũcio, no tene tũrĩ ciana nĩ twagĩthiaga kuo na anake a rika rĩakwa, mathiaga kĩndũ gĩtagwo umbũri. Kumbũra mehia. Ũgathiĩ ũkera batha harĩa ũrĩa wĩkĩte, tiga ona nĩ batha hĩndĩ ĩyo makĩrumanaga rĩ marumanaga. Wakorwo ũrarĩ ũthari-inĩ agakwĩra ũgagĩkũruma, agacoka akwa ndũgagĩcoke gũtharania. Na rĩngĩ wagĩthiĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ na ũthari agakwĩra hĩ we anga nĩ ũtharirie mũno ta thenge. Ũndũ ũcio warĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona ũmũthĩ wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:5 atĩ mũndũ angĩkorwo nĩwe mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ oimbũre ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, nake oimbũre mehia macio make, noe kĩndũ gĩake kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ na kĩrĩ kaharika.
kana ndirahũgĩ angĩaga mwatĩ na harika atwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho amũhoroherie mehia macio make. No rĩu nĩ ũkoraga kanitha wa Kathoriki nĩ wahũrirwo mũno nĩ tondũ wa umbũri, andũ makĩambia gwĩtĩĩa na waganu ũkĩingĩha mũno. Niĩ nyumbũrĩra mũndũ mehia karĩ we kĩ? Ũrona tarĩ batha ũroimbũrĩra, ũrona tarĩ mũtungatĩri ũcio ũroimbũrĩra, no nĩguo kiugo kĩroiga. O kiugo nĩ kiugĩte mũndũ agathiĩ akaumbũrĩra. Umbũre, ũrakiumbũrĩra ũngĩ, no gũkũhoera, no gũkũhithia ihũa rĩa tomba, githĩ ti mũtungatĩri? Nĩ twanyitanĩra. Rĩu andũ makĩnyarara ũndũ ũcio na maranyarara kiugo kĩa Ngai. Makiuga meya. No nĩ hĩndĩ andũ maramenya makona kumbũra mehia rĩ gũtiarĩ na thĩ na thĩna. Na tondũ kanitha ciatũrĩte irũĩte kanitha gwa kanitha rĩ, rĩu no mũndũ ũmwe wa kĩroho oimire na ũhoro kĩ mũthia kumbũrĩra mũndũ mehia nĩwe Ngai. Na mũndũ ũgwĩtwo Samueli na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na Daudi, nĩ ũmenyaga ũthamaki wa Saũlũ wathirire nĩkĩ? Tondũ Saũlũ ehia athiaga kwĩra Samueli, atũraga agiaga Samueli tondũ nĩwe warĩ ithe wa kĩroho. Daudi ehia athiaga kwĩ Jehova Ngai. Nwanyita rĩu ũthamaki wa Saũlũ ũgĩthira, no Daudi ona agĩthiĩ kwĩ Ngai nĩeragwo nĩ Samueli thiĩ ũrute igongona. Nwanyita ũthiĩ woe kamwatĩ, ũthiĩ woe kaharika, ũthiĩ ũrute kĩ? Igongona. Ũguo no arutaga magongona ũrĩa magĩrĩire. Wow. Nĩ twanyitanĩra. Ha tũrore atĩrĩrĩ, family-inĩ ingĩ nyingĩ rĩ nĩ tũkoraga kwĩna family members maratherema. Ta rĩu for example andũ nĩ anana family-inĩ ĩmwe, ũrakora kũrĩ andũ maratherema maũndũ mao makagĩra, no kwĩna angĩ marageria gũ struggle ona mageria gũteithio nĩ andũ arĩa aoru magacĩrĩte matireyũkĩrĩria. Nĩ hakoragwo hena tarĩngĩ mũndũ ũcio taratherema ũcio family member rĩ, tongoro he maithe maugĩte no nginya akorwo ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũhithe mũno na ũkoragwo arĩ ũndũ wa ũngai. Na nĩho tũthomire ũhoro wa Gideoni na nĩho twambĩrĩirie naho. Maandĩko moigaga Gideoni nĩwe warĩ mũnyinyi thĩinĩ wa family-inĩ yao, ũguo arĩ wa kĩhinga nda. Na rĩu rĩ nĩ gũkaga thĩna wa njirũ tondũ ta rĩu kĩhinga nda kĩanyu kĩngĩtonga ũmũthĩ ũyũ, kĩhinga nda kĩrĩa kĩanyu gĩtonge, ũgũkora Mr. Wainana agĩgĩta mũthee, we mũthee ũhoro waku, na mũkahũrĩrwo thimũ gĩtũgĩrio na mũthee nĩ aroka na ti mũthee wake ũcio rĩngĩ nĩ mũthoni we, nĩ example ndaheana njũĩ baba wanyu ndangĩhũra mũno. Ũrĩa wa thĩna rĩ nĩwe ũthambagia indo na nĩwe ũthĩnjaga. Do you know ũhoro wa prodigal son? Nĩ Old Testament. Prodigal son thĩinĩ wa Luka 11, kuma Luka 10 gũka ũguo 11 gũthiĩ ũguo. Mũndũ ũrĩa watigirwo mũciĩ rĩ atetĩte indo cia ithe rĩ nĩwe warĩ mũkũrũ. Marigithathi nĩ magũikaria mĩciĩ, ciana ici ingĩ nĩ cia gũthiĩ gwetha, no nĩ ũthiaga gwetha ũkaga kũinũkia tondũ ũcio athiĩ gwetha nengerwo indo ciake nĩ gũita angĩekire atĩa? Aitangire, ndathire kuonjorithia. No ũrĩa watũraga mũciĩ rĩ tondũ ena ngoro ya mũciari rĩ nĩ atũraga amenyereire, nĩ atũraga agitĩrĩte na ndarĩ kĩndũ kĩa baba wao angĩathũkirie. Nĩ ũkoraga andũ mahana ũguo, na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao matũra maitangaga indo cia maithe, na no mũthuri aneaga, no ũkoraga mamu wanyu akene, tata wanyu akene, no maneagwo. No thĩinĩ wa mũndũ ũmwe gũtonga thĩinĩ wa family ũkoragwo arĩ mũbango wa Ngai, tondũ ũtonga na magai, ũtonga na kĩrĩa nĩ magai ma Ngai, ndũngĩhota kũmenya wega. Nĩ njata ĩkoragwo ĩho thĩinĩ wa family na akoragwo mũndũ ũmwe nĩgetha agucie family ĩno ĩngĩ, na nĩ kũrĩ angĩ matagucĩkaga. Na maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Atũmwo 5 ũngĩtonga ucoke wage gũteithia mũrũ wa thoguo, Ngai ũcio ũtonga ũcio Ngai nĩ awagagĩra gĩtĩo, nĩguo maandĩko moigĩte. Ũguo nĩ ũtonge na ũteithie andũ anyu. Ta rĩu nĩ wonaga nĩ kũrĩ andũ me Rũraya, andũ mathiĩte mĩaka 20 no gũtirĩ mũndũ wao na ũmwe marĩ mateithia. Wanyita tondũ nĩ matakagwo na spirit ya pride, makoiga atĩ rĩu ngwĩta mwana wa my sister oke angĩre. Akona gũkĩrwo na angĩ magakorwo rĩrĩ marĩ na mathĩna mena mũno matirenda kuga. Na inyuĩ mũgeciragia na gũkũ rĩ cũcũ wanyu rĩ, guka wanyu rĩ, na kũrĩa marĩ rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmũteithia no matirahota, matirĩ na ũhoti. No nĩ gũkĩrĩ makĩrĩ na ũhoti no matiteithagia. Na tene rĩ tiga nĩ ta rĩu guokire online rĩ, kũngĩamenyekire he cousin yaku ĩ Rũraya
ndwaheagwo nginya namba cia thimũ ndũkamũgirie tũkamũthumbũre tani ndarĩ nake wathiĩte tene tũrĩ na rĩu ena kĩndũ mĩaka 30 na ndiaheagwo namba cia thimũ ona wacietia tondũ ronwo tu no gwĩtio no kũhoya Kenyans rĩ tũtirĩ ahoi ũrĩa andũ meciragia nĩ twĩrutagĩra wĩra na moko maitũ na nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai ũguo naona mũndũ rĩngĩ agĩtia namba ciaku rĩ ndaretia ngiona mũndũ arenda gũkũnjuriĩra hari arenda gũkũmenyera ũrĩa ũhana ũrĩa ũtũraga no nĩ hĩndĩ rĩu namba icio iraheanwo tondũ Ngai nake rĩ nĩ aiguĩrĩire andũ tha icagi-inĩ akĩrehe Facebook akĩrehe Instagram ũndũ ũcio rĩ warĩ Ngai-inĩ mũno tondũ korwo Facebook ndiokire na indo ta YouTube na Instagram ndũngĩũĩ namba cia cũcũ wanyu ũrĩa wĩ mũrĩmo ũngĩakĩmenyeire kũ no rĩu ciothe ciĩkĩ ũguo nĩ Ngai ũthiĩte akĩhũthagia nĩ ta igongona rĩrĩa rĩarutagwo nĩ Isiraeli makĩaga ndũrũme cia kũruta igongona Ngai akĩruta mũriũ akĩhũthĩria andũ ithenya-inĩ rĩa thakame ũguo nĩ twahũthĩirio rĩu na gũtinda ũgĩtia namba cia mũndũ rĩ ti icio ona ũngĩmuma angĩkorwo Facebook-inĩ rĩ nĩ ũrĩraga ũkona tũtũ tũgegwakĩrĩ twakwa bamĩrĩ cia gĩthirĩ ũyũ tarĩ ũkenda kuona ũkamuona nĩ tondũ nĩ harĩ ahunjia twahunjagia nao mathire tene mũno UK na nĩ ndatigirwo gũkũ na mathiĩ UK rĩ moka matianjaragĩria tondũ wa mbere no menya tũtikĩrĩa kĩrathi kĩmwe nĩ arona wĩ kĩrathi gĩa thĩ arabu no menya ahunjia tũrĩ ahoi mũno nĩ mekuona to kũmahoya kĩ ndĩraria ũhoro wa ahunjia twamũrĩtwo nao namwe nĩ ndarũgamĩrĩra makĩamũrwo wanyita no rĩu mathiĩ mbere rĩ magĩkinya no ũgakoraga mũndũ ũcio narathia kera mamu wao na ng'ania angĩũka kũhoya namba cia thimũ rĩ ndũkamũhe no kũngie niĩ gwĩ kũndũ ndagĩrĩte namba cia thimũ wiki 2 mũbundisho o mũthenya ũira wa ma ngathia ngera tondũ mũtumia ũcio nĩ atũĩ tũkĩhunjia na mũriũ na nĩ atũĩ tũkĩhunjia nĩ ndakĩmũrũgamĩrĩire ndiko nja ndagĩthiaga atĩrĩ nĩ ndamũrũgamĩrĩire akĩamũrwo ngathi ngarugĩrwo gacai na kaĩ ndarĩ araneana namba cia thimũ ngũnengere na ndakwĩra ndiũĩ ũcio mũriũ wakwa egũikara atĩa na nĩ kwĩrwo erirwo ndakaneane rĩu agĩũka kũracia mũthenya ũmwe agĩũka kũracia rĩ twatũngania nake haitũ shopping center ndangĩthiĩ rũgũrũ ndangĩthiĩ kĩanda niĩ ndigĩte ngari yakwa kũndũ kũraihu mũno niĩ ndamuona ngĩgĩkena ngĩthiĩ ngĩmũgeithia ngĩmwĩra gũkĩhana atĩ ona ndenda kũnjarĩria ena ihenya tondũ ona nĩ ũkũmũhoya arona atĩrĩrĩ nĩ ngũmũhoya na nĩ ngũmũgia na nĩ arata akwa nĩ wakinĩ wakwa tũhunjĩtie nake mĩaka mĩingĩ ũguo nĩ ndeciragia ona tatũragia Ngai rĩu niĩ ndagĩthire na ũira mwega no ngĩkora ũira kũu Rũraya nĩ ũkũhakuhĩhagio nĩ wathirire wake ti andũ othe andũ arĩa me mũrĩmo nĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno na nĩ andũ mamathagia Ngai na njĩra nditũ mũno no gũkĩrĩ magarũrũkaga o ta gũkũ Kenya githĩ to kũrĩ magarũrũkaga rĩu akĩnyihia ũira ngĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarenda gwĩka atĩa kũnjarĩria na niĩ ngĩtigana nake kũrĩa athiaga ũthoni rĩ wa brother yake rĩ nĩ niĩ ndarĩ MC no ndamenyaga no niĩ ndamenyaga na ndamenyaga nĩ megũka nĩ makĩngorire ngĩkĩmahe ũhoro wega ngĩkĩmera tũtitũrathĩna-inĩ ũrĩa mwatũtigire tigagai kũnyarara andũ aheanire namba kĩng'ang'a-inĩ wĩra ũkoheane namba mũhunjia na ũtige kwĩhitha andũ gũkũ nĩ ithuĩ tũgũkuonia tũcĩra twa gũkũ tondũ na inyuĩ mwathiĩ rĩ kĩrĩa mũngĩoire gũkũ bũrũri-inĩ rĩ Ngai nĩ erekeirie moko-inĩ maitũ ũguo ndũkananyarare mũndũ ũhoro ũcio rĩu naguo umire kũ nĩ ũhoro mwega ona ndĩrenda twambe tũrugie ithaa tondũ ndĩrakĩona nĩ 10:58 nĩ ngatho haya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai FM ke twambe twĩkirie oro hanini nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti itũ tabarĩra-inĩ ĩno yaku wendete nĩ ngwendete ke tũcokererie
O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩlĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina. Tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, kũrigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ, igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩndacokereria gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV hamwe na Mũrata wa Ngai FM. Ngagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ, na nĩ tũkĩrĩ live kũrĩa kwĩ YouTube ya Archbishop John Githiri. Nĩ thengio nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ ndereti-inĩ ĩno ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa magongona ma mĩhĩtwa ya family. Bishop, tũtambĩte gũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Nĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa family members arĩa mana succeed na arĩa matakoragwo magĩ-succeed na mũndũ ageria kũmoya na igũrũ. Na rĩu hau nĩ handehe kĩũria-inĩ kĩngĩ. Maithe ma tene, tuge for example in a certain family, baba wao nĩ arĩ mũragũri kana mũgo. Na rĩu rĩ, agĩkua rĩ, no citĩtaga kiugo kĩu wega mũno, mũragũri kana mũgo. Waragia gĩkũyũ gĩa thĩinĩ. Nginya rĩngĩ kũraga ũguo ngetigĩra tondũ ndiramenya kĩũria kĩrĩa ũkũria. Mũragũri kana mũgo. Ĩyo nĩ statement ya gĩkũyũ njega mũno. Nĩwathekia. Rĩu rĩ, tuge baba warĩ mũragũri kana mũndũ mũgo, na agĩkua rĩ, kana rĩrĩa athiaga gũkua rĩ, twanga nĩ mamenyaga magĩkua kũringana na research. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ pass, agĩthiĩ gũ-pass nĩ auga atĩrĩrĩ, mũndũ mũna nĩwe ndĩrenda akorwo agĩ-take over wĩra ũyũ wakwa wa mbũgũ kana kĩ. Mũndũ ũyũ nĩ arega na mũndũ ũyũ ndarĩ ahonoka. Mũndũ no atũre athĩnĩkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na rĩu angĩka, okay, ta rĩu for example rĩu angĩka atĩa nĩgetha etigithũkani na ũndũ ta ũyũ? Okay, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Wanjiru wa Wainaina, na Ngai agĩkũrathime. Kĩa mũragũri kana mũgo. Andũ nĩ kũrĩ kũndũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mwana ũkoragwo endetwo mũno nĩ nyina kana nĩ ithe, na nĩwe ithe akoragwo arongoreirie gũgatigĩra mĩano yake.
niwe nyina akoragwo araũngĩrĩirie gũgatigĩra mĩano yake, no nĩ aregaga. Oka mwana ũcio nĩ ararega na nĩ arakararia nyina na nĩ arakararia ithe. Ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ, cũcũ wa arĩ mũrogi ũrĩa tuĩtwo, no ũrege ũrogi ũcio wa cũguo, no ũrege ũrogi ũcio wa maitũguo kana wa nyũkwa kana wa thoguo, na wĩtigithũkanie na rĩtwa rĩu tuĩtwo. Wanyita? Tondũ rĩtwa rĩu rĩ, no rĩ kĩũndũ kĩu no kĩrĩ kumaga na thutha gĩgĩgũcaria, tondũ ciarĩtwo thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ? Tigira waku wĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio wogo na ũragũri. Ũguo rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũka ũkĩrũkane naguo, no ũrege na no ũkararie ũngĩgerera njĩra ya ũkristiano, njĩra ya kanitha, warie na mũthĩnjĩri Ngai agũteithie ũrĩa mũngĩka, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtahanĩkaga na gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Kwĩ hĩndĩ ũngĩkora, ũgakoraga atĩrĩrĩ, cũcũ wanyu nĩ mũrogi ũrĩa ũtuĩtwo, no nĩ wĩendete mũno na wĩ mwana wa mũriũ, na nĩ ũĩ wega ndarĩ mĩtugo mĩega, nĩ ũĩ wega mũndũ ũcio ndarĩ mĩtugo mĩega, kana nĩ ũĩ wega ũrĩa acukagwo, nĩ wĩendaga gũtigĩra maũndũ make, na nĩ wĩendaga kũhocia kondo kau harĩ we. Ũguo nĩ kũrĩ andũ maregaga, na ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ kũhonokio nĩ thakame theru ya Gatũrũme, nĩ kũrĩ andũ maregaga na magakararia biũ, na ũndũ ũcio andũ nĩ moimaga thĩinĩ waguo. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga tarĩu nĩ kwagĩa mwĩhĩtwa wa kĩũndũ kĩa bamĩrĩ, ũgatuĩka atĩ na gũkũ rĩ, niĩ ndirĩ kanitha ngwe, nĩ mwĩhĩtwa. Ũgakora maũndũ marĩa mathamakaga kũu rĩ, nĩ mũthamaki wa nduma. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga mwĩhĩtwa kanitha-inĩ, na inyuĩ mũtikanacenjie kanitha ũrĩa thiaga. Ũgakora andũ mohererio ndini-inĩ ĩmwe, ĩyo no mwĩhĩtwa. Na ũgakoraga atĩrĩrĩ, andũ othe maroiga niĩ guka witũ arĩ wa Theophilus, cũcũ arĩ wa Theophilus, my brother arĩ wa Theophilus, niĩ ndoima Theophilus ithiĩ kũ? Nĩ mwĩhĩtwa, nĩ kuohithanio, na ndũbatiĩ kuohithanio, nĩ ũbatiĩ gwĩcarĩria, tondũ Jesũ nĩwe wecarĩirie hekarũ ĩrĩa kũingĩra kinya mĩaka 12, kũrĩa athire gũcira na athuri, andĩki marũa, afarisai, asadukai na andũ a mĩthemba yothe. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ũkwendwo kũmenya kwanyu kwĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ. Tau nĩ ũthiaga ũgakora kwanyu nĩ kũrĩ thĩna ũmwe, atĩ nĩ kũrĩ rĩtwa guka wanyu kana guka wa andũ acio tũragĩthomithia, ũgakoraga ũrĩa watuo arĩ gĩthirĩ nĩo njaga. Ũkaigua gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Kamau othe rĩ nĩ marĩ Kasoro. Tarora Kamau wa tata wa Hanjũkĩ, tarora Kamau wa tata wa Nairobi, tarora Kamau wa tata wa Gĩcagĩ. Kamau ciothe rĩ itihikanagia. Nĩ kũrĩ na ũndũ wahocirio tũmawi-inĩ tũtũ. Ũgathiĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũciĩ wĩna airĩtu 10, no othe magĩra ciana ithatũ mũciĩ, marahikana ciana icio 3. Ũgakora othe ningĩ nĩ mahika, maciarĩra mũciĩ, no othe ningĩ nĩ mahika, tondũ kwao mũciĩ gũciaragĩrwo mũciĩ mahikaga na ciana, mathiĩ ningĩ makongerera angĩ 3 na kũu, na no mahike mĩciĩ 3. Ũgakora mũirĩtu na ciana 9 cia maithe tofauti. Nĩ kũrĩ na thĩna ũkoragwo mĩciĩ-inĩ, ũbatiĩ nĩ kwandĩra, na nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa ĩkoragwo ĩrũgamĩte, na ũthiaga kwambarĩra kwa gũkũ nĩ kwehĩtirwo ũndũ mũna. Nĩ kũrĩ kũndũ andũ matahikaga, nĩ kũrĩ kũndũ andũ mahika no nginya mariuma. Tau nĩ kũrĩ kũndũ marĩtwa magiaga andũ na ũmũthĩ. Tau nĩ harĩ mũndũ njũĩ, cũcũ wao nĩwe wambũrũkagia mbara cia kanitha wa IPCA na kũgaya kanitha, na ũmũthĩ mwarĩ rĩtwa rĩu noguo rĩkaga rĩothe. Koguo nĩ ũndũ ũrathiĩ ũgĩcokagĩra, nĩ ũndũ ũbatiĩ kũmenyererwo mũno. Na rĩu rĩ, mũndũ ũcio watigĩirwo ũndũ ũcio nĩ cũcũ ũcio wao kana guka wao rĩ, na nĩ arega gũtigĩrwo ũndũ ũyũ cũcũ wao kana guka wao ekaga rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene angĩkorwo akĩona? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene angĩona? He maũndũ he handũ atakĩraga, he level mũndũ ũcio atakĩraga, ona nĩ athiaga kumĩra agacoka na thutha. Nĩ ũkoraga andũ acio mena mĩkosi ya mũthemba, na nĩ ũkoraga kwĩna spirit of stagnant. Ũgakora mũndũ ũcio ona nĩ ambĩrĩria gwaka nyũmba, no nyũmba ĩyo ĩna mĩaka 20 na nĩ ohire nyũmba mũcibi, ndĩrĩkaga. Stagnation. Ũgakora nĩ ambĩrĩria kũrĩha ploti, ambĩrĩria gwĩtia mbeca cia ploti iria ararĩhaga, na nĩ arĩe nĩ kĩgongona gĩkwĩraga ndũngĩtherema gũkũ
Gũkũ tũtiendaga andũ maragũra ploti. Gũkũ tũtiendaga andũ marathiĩ na mbere. Gũkũ gwitũ gũtirĩ mũndũ waka nyũmba cia mahiga, ũraka wĩtaũ. Na icio nĩcio worĩtie last time ũhoro wa familiar spirits. Nĩ ciaragia na igakwĩra gũkũ ithuĩ gwitũ tũtitongaga. Ũratonga ũkĩreo ũtũkie. Ũguo nĩ kũbatiĩ gwĩtigithũkanio na magongona macio. Na kĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩruta magongona kana akeyohorithania na magongona ma kĩhumo gĩake. Na ũgatheria rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Yes. Rĩu rĩ, Bibilia-inĩ rĩ, tondũ nĩyo tũrakĩenda reference yayo rĩ, nĩ kũrĩ na family Bible-inĩ mathĩnĩkaga nĩ ũndũ wa magongona ma mĩhĩtwa, na tũkakĩmona atĩ nĩ mathi masolve maũndũ macio mothe. Nĩ harĩ na examples? Okay, nĩ kũrĩ na example nyingĩ mũno thĩinĩ wa Biblia, tondũ kĩhumo nĩ Biblia, kĩambĩrĩria nĩ Biblia, na kĩrĩkĩrĩro no Biblia, no Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Ibrahimu rĩ, athirie akĩhenania Sara, no nĩ mwarĩ wa nyina. Mwarĩ wa nyina. Anahenanirie kũrĩ mũthamaki wetagwo Abimeleku. Mũthamaki wendete atumia ene mũno. Nendete atumia ene a kanitha. Tondũ Sara akĩrĩ wa kanitha. Harĩa Ibrahimu oigĩire Sara nĩ mwarĩ wa nyina, Isaka akĩgerera oho. Mũthamaki ũrĩa akĩenda kũmũtunya Rebeka. The same word ciahũthirwo nĩ Ibrahimu o harĩa. Nĩ the same. Noho Isaka ahũthĩrĩire akiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ũguo maũndũ macio thĩinĩ wa famĩlĩ nĩ makoragwo kuo. Na Ibrahimu kĩgongona gĩake kĩa maheni gĩakinyire harĩ Isaka raithi mũno. No menye mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, igongona rĩrĩa eragwo akarute Isaka nĩ Ngai. Ndũrũme ĩrĩa yonirio, ndũrũme ĩrĩa yaheirwo nĩ Ngai ĩrutĩre Isaka igongona, nĩyo yatigithũkanirie Isaka na mũndũ ũgwĩtwo Ismaili. Nĩ hagĩire na gap, tondũ mathiaga na Isaka. Hakĩgĩa na gap gatagatĩ-inĩ ka famĩlĩ ici cierĩ, Hagari na mũndũ ũgwĩtwo Sara. Hagari na tondũ arĩ mũruti wa wĩra wa nyũmba rĩ, ngwĩciria ndoĩ kũruga, no Sara nĩoĩ kũruga. Na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ chef wanaruga thĩinĩ wa thĩ agakĩra Sara, tondũ Sara arugĩire Ngai. Arĩage nyama na mĩgate ũguo ĩrugĩtwo nĩ Sara. Chef Sara, niĩ ndĩmwĩtaga chef. Mũndũ ũrarugĩra Ngai irio, kora thaka nake. Nĩ wanyita. Na ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, ti Sara aingĩ matoĩ kũruga, tiga rĩu nĩ kũrĩra marĩagĩra riko. Thĩna wao nĩ kũrĩra riko. No nĩ moĩ kũruga. Haya, na rĩu rĩ, tũngĩrora ũhoro wa ũkĩa, ndwari, premature death, maũndũ maya mangĩkorwo manyitithanĩtio na magongona ma mĩhĩtwa ya famĩlĩ na njĩra ĩrĩkũ? Wakora famĩlĩ-inĩ ndwari, ũkĩa, aherio poverty na ikuũ cia tene. Okay, wa mbere premature death rĩ, nĩ gĩkuũ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno. Na premature death thĩinĩ wa famĩlĩ nĩ cionekaga mũno. No nĩ maũndũ andũ mangĩhota kũrũgamia na maũndũ andũ mangĩhota gwĩka. No nĩ ũkoraga andũ nĩ marongoririe mĩhianano mũno thĩinĩ wa famĩlĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ta rĩu tũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 28 kwambĩrĩria harĩa 18 nake twambĩrĩria 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Isaia 28:17. Ke tũthome kiugo kĩa Ngai. Ningĩ ũtuanĩri cira na kĩhoto nĩguo ngagerekania na rũrigi rwa gũthima naruo. Naguo ũthingu ndĩũgerekanie na kagera karĩa gacũhagio ga gũthima rũthingo. Nĩ kagera kau nĩ karĩkũ? Kagerekanagio ga gũthima rũthingo nĩ kabirũ. Yũthĩrĩirie kabirũ ge thĩinĩ wa Isaia. Ĩndĩ ũhoro ũcio wanyu wa kwĩgitĩra na maheni nĩ ũkahatwo ũthire ta ũhurĩtwo nĩ mbura ya mbembe. Nĩ kũndũ aingĩ mũno megitagĩra na maũndũ ma maheni. Na nĩ ũkũigua raini ya 18 ũrĩa ekuga. Haya, namo mathaara manyu marĩa mwĩhumbĩte namo mwĩhithe rĩ, nĩ makaninwo ta mahumbĩtwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ. Rĩu ũhoro ũkĩrĩ haha,
Wanjiru tũrĩ o hamwe tũrĩ o hamwe ũhoro ũkĩrĩ haha raini ya 18 na athuri mathikĩrĩrie na atumia mathikĩrĩrie. Ningĩ karĩko kanyu karĩa mwarĩkanĩire na ngoma, ithuĩ thonga twarĩho mwarĩkanĩire na ngoma ũhoi-inĩ wa mĩhianano, karĩkanĩro kanyu kĩrĩa mwarĩkanĩire na ngoma, maandĩko marauga ningĩ karĩko, Biblia ĩno nĩ ĩgũcenjia tondũ ti original ta ĩno ya kĩrĩa ya online, ĩkorwo arĩ ĩno ndĩrathoma. Ningĩ karĩko kanyu karĩa mwarĩkanĩire na ngoma cia andũ arĩa manakua nĩ gagathũkio, na ũiguano wanyu wa andũ akwa ngoma ndũkarĩra ona hanini. Nĩtwanyitanĩra? Nĩkĩo gĩratũma wone premature death ikĩoneka, tondũ nĩ kũrĩ karĩko andũ marĩkanĩire na ngoma na matiakahingirie. Ũkona rĩu kĩgongona kĩrĩa kĩarutĩtwo ihinda rĩakĩo nĩ rĩakinya rĩa gũthĩnjĩrwo, no gĩtirona mũndũ wa gũgĩthĩnjĩra na gĩtirona mũndũ wa gũkĩrĩmĩra kĩgongona kĩu, ũkona gĩa strike na mwana ũrĩa mũkũrũ, ũkona nĩ kwagĩa premature death thĩinĩ wa family. Na ũkona atĩrĩrĩ nĩ kwagĩa na wonje thĩinĩ wa family, tondũ he karĩko andũ marĩkanĩire na ngoma. Mũgĩthiĩ ũgoi-inĩ na ũragũri-inĩ ithuĩ tũtiarĩho, ũguo tigai gũtũninithia ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke njokere rĩngĩ, ningĩ karĩko kanyu karĩa mwarĩkanĩire na ngoma cia andũ arĩa manakua nĩ gagathũkio, na ũiguano wanyu na andũ akwa ngoma ndũkarĩra ona hanini. Nĩ waigua? Ũiguano ũrĩa mwaiguanĩire na kĩrĩko kĩrĩa mwarĩkanĩire atĩ nĩ ũrĩrutaga mwana wa mũrũguo wa irigithathi. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ marigithathi mairĩtu manake magĩa kana ka mbere gakahunwo, miscarriage. Ũkona nĩ hagĩa na miscarriage, ũgakoraga atĩrĩrĩ, ke ngũhũthĩre Wanjiru wa mama wa Inaina nĩ oimire nda, Wanjiru wa tata wa Kĩanda nĩ oimire nda, Wanjiru wa kũna nĩ oimire nda. Tamaka tũtimenyaga nĩkĩ ithuĩ Wanjiru nũ watũrogire, no nginya twahika tũka miscarriage. He karĩko karĩtwo nĩ andũ na ngoma mũtarĩho, karĩko kau mwarĩte na ngoma gatikũrĩra tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩtwanyitanĩra? He ũiguano waiguanĩirwo na hoi mĩhianano atĩ marigithathi maitũ mothe nĩ marĩhunaga, ciana citũ ciothe cia mũthia nĩ irio njaga. Ta rĩu gwĩ kĩrumi kĩarumanirwo kĩa rũthingo rwa Jericho, nwanyita, na maũndũ macio mothe no tũkũmathomithia nĩgetha andũ mamanyite wega. Nĩ ũkoraga thĩinĩ wa family nĩ kũragĩa kĩrĩko, nĩ kũrĩ andũ marĩte kĩrĩko na ngoma, aguka na cũcũ, atĩ ithuĩ nĩ tũrĩkũrutagĩra ngũkũ 4 o mweri. Ngũkũ icio ikaga mũndũ wa gũciruta, ũgakora kĩgongona kĩu gĩkĩdimandi ngũkũ icio 4 kana mbũri icio cieranĩirwo kĩra strike death, premature death ĩkoneka, na yonekaga ikuũ bane, ũkariga ona atĩ arwara ndagĩka 3 haha, oiga nĩ ararĩo nĩ nda, akua. Oimĩra ũguo na ngari, gũkinya harĩa ngari yatũrĩka kũgũrũ yagwa akua. Tũtinamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na kĩ, gĩkuũ kĩrarigithia andũ, nĩ tondũ nĩ kwarĩ kĩrĩko kĩarĩirwo kwanyu mũciĩ na ngoma, kĩhumo-inĩ kĩanyu mũtoĩ, na nĩ kũrĩ magongona mũbatiĩ gũtharia muoĩ kana mũtoĩ, tondũ gwĩ kĩrĩkanĩro kĩagĩrĩirwo kwanyu mũciĩ na ngoma. Wanyita? Nĩ kũrĩ tarĩ nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ũkoraga nĩ kũrĩ airĩtu tene magimaraga, nĩ kũrĩ matagimaraga, no nĩ kũrĩ cũcũ woigaga niĩ rĩtwa rĩakwa no nginya rĩkagimara. Ũkoraga nĩo maratiania ihiko-inĩ na nĩo mararugania ihiko-inĩ, tondũ kwarĩ mũgambo warĩtio wa kũinamĩrĩra ngoma, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ngoma. Kwarĩ ngoma ciathikĩtwo kwao, wanyita, na nĩ kũrĩ airĩtu ona mũthĩ ũyũ njũĩ magire kũgimara tondũ cũcũ wao nĩ agimaraga, magĩkĩga othe, tondũ ngoma icio rĩ nĩ cia kũritia na nĩ cia gũkĩgia. Nĩ kũrĩ maũndũ mabatiĩ nĩ gwĩkwo, kana ũgakoraga mũndũ ũcio naga kũrita ndanagĩa mwana. Kũhuna kũngĩ atumia marahuna na makaga kũgĩa ciana, kwaga kũnyitia nda, ti gwa kawaida. Nĩ tondũ gwĩ kĩrĩko kĩarĩ mũciĩ ũrĩa kĩa ngoma, na gwĩ ngwatanĩro yarĩ kuo na hoi ya ngoma, na kũrĩ mĩario ĩrĩa maririe, na nĩwe ĩratũgia ũmũthĩ. Nĩtwanyitanĩra? Ta rĩu nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, baba witũ ũrĩa niĩ nduĩtwo, tondũ nduĩtwo brother ya baba, arĩ mũrũi mũno, na nĩwe wathondekagĩra andũ mĩcinga hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau, arĩ wa Mau Mau. Nĩ ũkuona mũndũ ũrathondeka mũcinga tena guoya,
Riu nikiria nikionaga urume ucio ndiutukitie wakurwa wa bara ciothe na gutire bara uretigira tondu ngikorwo uri utwitwo ri ari murui bara ri ari mau ri kana hihi akiri gati kana okiri akiri kio ri nona undu ucio ni uthiaga utukanitio no urume ni Ngai uheanaga okorwo nduri wamenya Ngai ni ari njamba ciake aramenya matingetigira na matimakaga nwanyita na matimakagio ni maundu maria andu mararia mamakagio ni uria mareka kana ni ukuhinga nwanyita ni tu ndigimakio ni uria andu maroiga kana njiarire na hau na hau na hau makagio ni uria ndireka kana Ngai ni undu-ini ucio nwanyita ndimakagio ni uria andu maroiga makagio ni uria ndirekira Ngai wira uria hete njamba cia Ngai itietigagira to no nginya igenyo igakorwo no nginya maundu makume thutha kiriko giki mwarite na ngoma ithuĩ tutiariho nwanyita mutie gutuingiria ni kuri uthamaki wonekaga hoi-ini wa ngoma kiriko kiria warite na ngoma ti ngoma wa kuheaga kura ni andu makuheaga kura kiriko kiu wagite na ngoma thiu hingie we wiki tiga kugia andu a bururi nitwanyitanira ni kuri andu nginya maikaraga ite-ini cia kanitha no hoi wa mihianano ukona mundu athurwo charity no ni arenda gutura gite-ini kiu gia kanitha no hoi wa mihianano agakigia muhunjia agakigia mutumia wa muhunjia agakoragwo na ni kuikaine mutumia ucio ni murugi ni athiaga ogo-ini nwanyita to kihumo giake na kio ri ni gia kwenda kunominate ni gia kwenda gwathana no kirathana nogo noragwo noraguri nitwanyitanira turikie maandiko maya turikie ketucokere ningi kariko kanyu karia mwarikanire na ngoma cia andu aria manakua ni gagathukio na uiguano wanyu na andu akwa ngoma ndukarira ona hanini hindi ria gugaitika kuherithanio tari kiguo gigutherera ri ni mukarangiririo thi nigo ni mageka atia ni makarangiririo thi mahinya maya mothe ni makarangiririo thi uthamaki wothe ni ukarangiririo thi tau ni kuri mundu ungiigua ni cucu witu ari murogi ende kurangiririo hoi wa mihianano wa cuwe thi tondu ihinda ni ikinyu ria andu mohorwo nwanyita maritwa mohorwo maritwa mathambio na matherio na maritwa macio mothe ri makorwo me marathime tondu ihinda ni ikinyu ria gwitigithukania na kiriko gia kwa ngoma kiria cucu wanyu marikanire na ngoma kiria guka wanyu marikanire na ngoma ugakoraga maundu macio mothe ri ni mararia ciana nitwanyitanira na nikio gitumaga wone ni kuri micii ikinyagia mwana irigithagia kinya miaka 21 no nginya akue he handu matakiraga na gukariga niki nginya andu amwe makiuhiga tau he ni ndirikana ni kuri andu twanaria nao muno o urutani-ini uyu makinjira ithuĩ ciana citu maritwa ma baba witu makuaga ciana cia kinya miaka 3 tugwika atĩa ngema mutigamutue thoguo ritwa ni mbũkio riu na miaka 14 matiamũtuire moragia atiriri mwekire atia tondu tuothe no nginya twikua ugakora ringi ni gwakinyirira hindi githiri ni aciarwo no githiri ucio akinyia miaka 2 ni guthia reka atia na gutikana gituike ugu ni example turahe so uguo ri ni kuri maundu tubatie kurangiriria tondu twina hinya wa kurangiria maundu ma mothamaki wa nduma twina hinya wa kwiohorithania na ihumo citu twina hinya wa kumomora ngai cia mihianano iria ciana korwo igitugia thiini wa micii-ini itu na nikio gitumaga wone na thiini wa family ni kuri andu mathomaga ukaigua go ciana degree na no ciothe ci rungu rwa gikondoro itiramateithia nwanyita tondu ni kuri level matakiraga ni kuri angi matathomire tau ni kuri family njui gwitu amundu igaga ngũkũ igĩrĩ tondu marathimirwo biashara ugakora ngũkũ icio ciatherema gicagi kigima ugakora ni atonga ni hari mwanake wa rika riakwa wathire wa family-ini iyo twagimarite nake no Ngai nĩakĩmũhurukirie agĩthiĩ kũrĩa Isili tondu family yao ni ya biashara na ni otonga ambĩrĩirie kwendia kĩrĩa tũkuo twa gũthiũrũrũkia ararigĩrĩria na nduka nene mũno tondu kwao ni matheremaga kĩbiashara nwanyita ni kuri andu arathimire no haha ri ni turikinya hau tugayanie mihiriga ino 12 ya Isiraeli
Tondũ nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩkoragwo biacara-inĩ no yathĩrĩirio gũkorwo kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga mĩrume ta ya Reuben nĩ tondũ wa gũkoma gĩtanda gĩa ithe. Nĩwanyita? No magakorwo nĩo marenda gũtongoria. A Reuben mangĩtongoria mũtunyagwo atumia anyu. Ũkaigua nĩ mũthamaki no ena atumia 9 na angĩ 8 handũ mũtoĩ. Nĩ twanyitanĩra? Tondũ nĩ mũhĩrĩga wa Reuben ũrĩa wehaicirie gĩtanda-inĩ gĩa ithe. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, maroho marĩa mothe maragia andũ, ithuĩ ti ithuĩ twamethete na nĩ tũkũmarangĩrĩria. Ũguo kiugo kirauga. Rĩrĩa tũkoraga for example family-inĩ fulani nĩ ũkoraga kwĩna ikuũ cionekaga ta rĩu for example tũheana example ta mweri-inĩ wa gatano, ũgakora hena mũndũ no nginya akue, either nĩ mwana either nĩ mũndũ. Kiumia ti gĩthiru itahũrĩirwo thimũ ya gĩthemba kĩu, kiumia ti gĩthiru. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ ũkoraga family o mwaka nĩ irakuithia mũndũ. Nĩ ũkoraga gwĩ kĩgongona gĩa thakame kĩritũ mũno kĩarutirwo andũ acio matoĩ, na aciari aitũ mahoyaga mĩhianano matekuga. Ona ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra niĩ ndathiĩ kwa Ngai ng'eni, mathiaga mehithĩte. Na andũ acio nĩ matĩĩte ngai icio tondũ mũndũ ona angĩthiĩ etio ngamĩra amĩtwaraga ũtukũ, na gũtirĩ mũndũ angĩra ndĩretirio ngamĩra nĩ mũndũ mũgo. Nĩ gũkomba. No angĩũka kwa Ngai erwo ruta igongona ekwanĩra gũkũ social media guothe, kanitha rĩu wĩra wayo no kũrĩhia andũ me wĩra. No kwa mũndũ mũgo gũtiĩragwo andũ me wĩra. Mũndũ mũgo nderagwo wĩra. Nakĩo magongona macio manyua thakame kwanyu. Magongona macio moragaga ciana cianyu, moragaga airĩtu anyu na anake anyu, na gũkuagwo mweri wa 7, mweri wa 10, kwĩ mweri ũrĩa kwanyu gũthikanagwo, na kwĩ mwaka kwanyu ũkoraga nĩ mwathika andũ aingĩ. Mweri mũkaigua guka wanyu wa kĩanda nĩ arakuire, wa rũgongo guka wa gatagatĩ nĩ arakuire, cũcũ nĩ arakuire. Itũra rĩmwe ũgakoraga rĩngĩ nĩ rĩagĩa na mathiko maingĩ mũno. Kwanyu mũciĩ ũgakora nĩ kwagĩa na mathiko maingĩ mũno. Gũkoranagio nĩkĩ? Koguo ĩkoragwo ikĩgongona gĩa andũ nĩ matuĩrie kĩrĩra harĩ Ngai. Wow. Haya, na rĩu rĩ raini ĩno ya 19 ĩmĩrĩkia thĩinĩ wa Isaia 28 raini ya 19 ĩroiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa rĩothe bũrũri wanyu ũgatuĩkanĩrio gũkĩherithanio rĩ, mũtirĩ hingo mũtagakorererwo. Bũrũri wanyu rĩrĩa ũgatuĩkanĩrio mũkĩherithio, gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũtagakorere. No nĩkĩ kĩraherithio nĩ bũrũri, amu gũgatuĩkanagĩrio rũcinĩ o rũcinĩ na gũtuĩkanagĩrio mũthenya na ũtukũ. Na atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue, kĩmako gĩtheri nokĩo gĩkamũmenyithia gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mũiguĩte. Kĩmako gĩtheri nokĩo kĩrĩmenyithagia andũ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mũiguĩte. Ũkaigua kwanyu nĩ gũkuirwo na hau, he cousin yaku, kĩmako gĩgakũmenyithia. Bũrũri ũkaigua nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkire na hau, nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkire na hau, andũ othe makamaka makarigwo nĩ atĩa. Nĩkĩo kĩmako gĩkĩ gĩtũmaga andũ macoke magomano-inĩ ma njĩra, magathiĩ gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli. Na kĩmako gĩkĩ gĩkanyita bamĩrĩ, magathiĩ gwetha mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai mahoe kĩrĩra. Na nĩ ũkoraga ta rĩu nĩ kũrĩ bamĩrĩ njũĩ acio nao maracagĩrio, mũndũ aracĩrio, wagũrwo wĩ mũirĩtu, na nĩ airĩtu 7 nĩguo manjĩrire. Maracĩrio marĩ airĩtu 7, gũtirĩ ũraraga kĩhiko-inĩ. Gũtirĩ ũraraga? Na nĩ magũrirwo. Indo cia gĩkũyũ nĩ itwarirwo. Gũtarĩria nĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Mendaga kũmenya. Na rĩu rĩ, ũmwe ta rĩu agĩgũtarĩria rĩ, akwĩraga agire kũrara kuo nĩkĩ? Ona tiga ũguo, nĩ kũrĩ mekaga ũhiki mũthaka mũno na mũnene mũno, magatiganĩra honeymoon. No inyuĩ mũtigire mũhiki na mũhikania nĩ mathiĩ kĩ? Honeymoon. Mohiki nĩ maingĩ mũno matiganagĩrwo honeymoon. Nĩ hakoragwo na gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nĩ makoragwo me spiritual. Makoragwo maũndũ very spiritual. Ta rĩu aya manjĩraga monaga tarĩ ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa sister yao ya gatano yathire kũracĩrio, akĩũra, na maticokaga. Manjĩra mena mĩaka 8-9 moima gwa thuri yao, maticokaga. Kũu nĩ kĩgongona kĩ very strong. Nona hena kĩgongona kĩho. Hena kĩgongona kĩho. Na rĩu rĩ, harĩ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, no nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, guka witũ rĩ, ũrĩa ũciarĩte baba rĩ,
ahikia cucu mũnyinyi rĩ, cucu mũnyinyi ndararire. Anyita nĩ mbere rĩa tũngirio nĩ guka. Aca guka no ndamũhũrĩte nĩ mũirue. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩa aku rĩ makoraga ũguo mahika. Koguo ũndũ ũcio ũtũraga. No ũndũ ũcio ũtũraga kuo. Ũtũraga ũguo. Nĩ mũtumia wahikĩrĩrio a second wife. Arakara. Amenya mũthuri nĩ athiĩ hau gũtwara mbũri rũru. Agĩkora gacungwa. Agĩgĩkĩra ngundi cia magego. Gakĩo. Nake mũthuri akĩruma rũciaro rwa mũtumia ũrĩkũ. Wanyingatĩra mũtumia nĩkĩ. Na tiwe ũkũmũgũraga mbũri ndinacio cia kũgũrana. Rĩu mathia o rĩrĩ magũrwo rĩ na nĩ athaka rĩ. Ũgakora nao nĩ mora. Makĩrumirwo. Rũciaro rũu rwakĩrumirwo. Nĩ maũndũ makoragwo mekuo maritũ mũno. Ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ndamwĩrĩte. Ngĩmwĩra thĩna woimire hanyu. Kĩhumo-inĩ kĩanyu. Ũtuĩrie guka wanyu. Na cũcũ wanyu ũrĩa maikaraga. Akĩnjĩra nĩ ndaririkana. Mami nĩ atwĩraga ũrĩa cũcũ arĩ mũru. Cũcũ ahũrire mũtumia wa baba ũcio wa guka ũcio mũnyinyi. Akĩmũingata na agĩitĩrĩria gĩtanda gĩake maĩ. Anyita. Ũmũthĩ ũyũ nao mahũragwo na maĩ. Tondũ mũgambo ũcio wĩkuo. Na nĩ maũndũ meho me thĩiniĩ mũno. Na nĩ maũndũ meho nĩkĩo tũramarutana. Nĩgetha mũndũ emenye na thĩna wa kwao. Na wemenya na thĩna wa kwanyu rĩ, nĩguo maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 19 ihinda rĩrĩa rĩothe bũrũri wanyu ũgatuĩkanĩrio gũkĩherithanio rĩ, mũtirĩ hingo mũtagakorererwo. Amu gũgatuĩkanagĩrio rũcinĩ o rũcinĩ na gũtuĩkanagĩrio mũthenya na ũtukũ. Na atĩrĩrĩ, kĩmako gĩtheri no kĩo gĩkamamenyithia gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mũiguĩte. Kĩmako. Tondũ rĩu kĩmako kĩroka atĩrĩrĩ, my sister akĩracĩrio akĩũra ũtukũ ũcio. My sister ũcio ũngĩ akĩracĩrio akĩũra ũtukũ ũcio. Airĩtu atandatũ a mũtumia ũmwe makĩracĩrio makoragwo athuri ao ti ũndũ wa kawaida. Na maticokaga tondũ nake cũwe mũnyinyi kana maitũwe mũnyinyi rĩ ndacokire. Mũtumia ũcio augire ndakagĩrwo na ndakanagĩrwo kũu. Ndakenda kũmũona nake atigĩrwo kĩrumi. Na rĩu rĩ, he mũndũ ũngĩkorwo hau agĩthikĩrĩria kana agĩtwĩrorera auge atĩrĩrĩ, ũguo wauga ũhoro wa atĩ no nginya mũndũ arenge kana eherie kĩgongona kĩrĩa kĩarahũrirwo nĩ maithe macio maũndũ mau ma mĩĩhĩtwa kana everything. Mũndũ angĩkorwo ta rĩngĩ for example mũndũ no eherie kĩgongona atoĩ. Ta rĩu for example he maũndũ mũndũ atangĩtinda akĩmenya. To ta rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwerethera kwarĩ na thĩna mũna. Hau naho hathiaga atĩa nĩgetha ũmenye atĩ ũreheria ũrarenga kĩgongona gĩkĩ kana kĩho. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, wĩ mũhũthũ mũno kĩroho-inĩ. Tondũ kũringana na thĩna waku nĩ ũgũthiĩ ũtarĩrio nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda macio. Akwĩre kũringana na thĩna waku ũkũgerera njĩra ĩno. No gwĩka ũndũ mũna. Koguo ũndũ wothe wĩ strategy. Wĩ strategy yaguo. Haya, na rĩu rĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo territorial spirits. Ngũciĩta atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ iria cikoragwo territorial spirits. Itũra fulani magakorwo matũra maroho maya magakorwo atĩ nĩmo maratawala a certain area, a certain place. Magongona maya rĩ, kana spirits, I mean spirits ici rĩ, cia territorial rĩ, cinyitanaga kana cikaruta wĩra na magongona ma family na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa slums, kwĩ ndaimono iria ciathanaga slums. Na nĩkĩo wonaga andũ makĩrega kuohoka kuma slums-inĩ. Tondũ nĩ anyite mĩgwate nĩ maroho marĩkũ? Maroho macio. Na nĩkĩo Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai oigire atĩ ũngĩthiĩ itũũra wambe ũnyite mũndũ karaũ ũrĩa wathanaga itũũra rĩrĩkũ? Nĩgetha ũmuohe, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na ũrĩa ũreka atĩa na ũrĩa ũreka. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maroho macio rĩ, makorwo matonyete nginya thĩinĩ wa families. Na makorwo matonyete na thĩinĩ wa itũũra rĩ, rĩtuĩkaga itũũra nĩkĩ? Rĩtuĩkaga itũũra tondũ nĩ family ciĩkuo. Na family icio nĩcio itawaragwo nĩ maroho marĩa makoragwo kũu. Tarĩu tarora mũndũ ta Paũlũ mahinda marĩa mahunjagia, mũirĩtu ũrĩa wamakorereire waragũraga. Maandĩko maigaga atũrĩte itũũra rĩrĩkũ? Ũguo roho ũcio watũrĩte itũũra rĩu. Na mũndũ ũcio ndoigaga ũũru, mũirĩtu ũcio ndoigaga ũũru. Oigaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ andũ a Ngai mathikĩrĩriei.
icio nĩ spirit cia itũra rĩu, na nĩcio ciathanaga itũra rĩrĩkũ, na nĩ ciamenyaga nĩ gũkĩte na andũ ageni marahunjia kiugo kĩa Ngai, cikĩmanĩrĩra na ikĩmoiga rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩrĩa Paulo acikomire areire thĩinĩ akĩnyitwo akĩhingĩrwo, tondũ maandĩko moigaga nĩ kũrĩ andũ a bamĩrĩ ya airĩtu acio mehonagia na maroho marĩkũ, mehunagia na maroho macio. Nĩ kũrĩ andũ mehunagia mĩciĩ yao na maroho ma kũragũra, makarĩa na makanyua na magathomithia ciana namo. Nĩ kũrĩ andũ mehonagia na wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũmũthĩ na ticio nje nyingĩ ũngĩta ũhoere ciumĩre, tondũ nĩ ihũthagĩrwo na nĩ ithiaga kuonwo. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga cionje ciao, biacara yao nĩ kĩonje kĩrĩa matingĩenda kĩohorwo na matingĩenda kĩhone, na nĩguo na wahunjia gũkũ merutanĩirie kũhonia cionje itaroneka. Na andũ ao matirenda cionje ciĩke atĩa, matirenda cionje ihonio. Na erutanĩirie kuga rehei cionje tũcihoere ihone. No aya nao nĩ kũmahitha, nĩ kũmahitha nĩgetha marĩagĩre, ĩni na manyuage. Ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Nairobi area na thĩinĩ wa Kenya hatirĩ kĩonje ũĩ kana gĩtumumu ũĩ ciĩkuo, na nĩ kĩrĩ kĩahonio ũkamenya, na kĩonje kĩrĩa kĩrakoragwo haha rĩ nĩ kĩratumũrirwo maitho. Ũguo na hunjia no agũrũki o ta andũ arĩa angĩ. Na matithia kũhoyanĩra mathibitarĩ, tũtithiaga, ona nĩ ndithia kũhoyanĩra mathibitarĩ. Kaingĩ na kaingĩ twendaga arwaru moke harĩa tũrĩ. Na nĩkĩ? Nĩ gũtũhũthĩria wĩra, nĩ wega gũka, tondũ nĩ arwaru nĩo mena bata. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ rĩ nĩwe wonaga mũrwaru nĩwe gũkaga kwĩ ndagĩtarĩ, no maandĩko moigĩte ũhoro wa mũthondekani. Mũrwaru nĩwe ũbataragio nĩ mũthondekani. Maandĩko moigĩte ũhoro wa mũthondekani. Nĩ twanyitanĩra, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, na nĩ njũĩ Ngai nowe gũtũteithia na tũthiĩ na mbere. Ngũthomera o haha tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, Ahibirania 8. Ahibirania 8 rĩ, kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 6 ĩroiga atĩrĩrĩ, tareke ngũthomere kwambĩrĩria raini ya 5. Acio rĩ, ũndũ ũrĩa matungatagĩra no mũhianĩre wa maũndũ ma igũrũ. Nĩtwaiguanĩra, ona kĩruru kĩamo o ta ũrĩa Musa atarirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aitĩkire gwaka gĩikaro kĩrĩa. Amu nĩerirwo atĩrĩ, menyerera atĩ ũthondeke indo ciothe ũkĩihananagia na mũhianĩre ũrĩa woneirwo kĩrĩma-inĩ. Nĩ kũrĩ mũhianĩre, nĩ kũrĩ mwakĩre wa maũndũ, nĩ kũrĩ mwĩkĩre wa maũndũ. Raini ya 6 ĩroiga atĩrĩrĩ haha nĩgetha tũnyite, ĩndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩagĩte na ũtungati mwega makĩria ũkĩrĩte ũcio wa tene, kũringana na ũrĩa atuĩkĩte mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩ kĩrĩa gĩa tene, o kĩrĩa kĩrĩkanĩre na ciĩranĩro njega kũrĩ iria cia tene. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maya mothe rĩ, andũ arĩa moka rĩ, nĩ ũkamagĩra na ũthĩnjĩri mwega ũrĩa kiugo kĩroiga, nĩgetha ũkamatungata, ũkamaruta maũndũ-inĩ marĩa ma ũndũire, ũkamaruta maũndũ-inĩ marĩa ma kĩhumo, ũkamaruta maũndũ-inĩ marĩa mahandirwo matoĩ, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai akũhete, na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete, na ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno Wanjirũ. Na tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ahibirania 9:15 nĩgetha andũ aya manyite. Ahibirania 9:15 verse 15. Tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ, nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira o rĩrĩa merĩirwo, kuona atĩ nĩ harĩ na gĩkuũ gĩkuĩtwo kĩrĩa kĩmakũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa mahĩtirie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere. Ũguo andũ nĩ megũkũrwo mahĩtia-inĩ, tondũ nĩ harĩ na gĩkuũ kĩrĩa kĩa mbere na gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ, na nĩ wega haha andũ manyite wega na mataũkwo wega.
nigetha kiugo giki gikinyirire andu na nigetha metĩkie Ngai uria tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Nĩ ũbatiĩ kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ, ũtige na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩa ũhoi wa mĩhianano ya thoguo, ngai ya mĩhianano ya gukaguo, ũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira. Ũyũ nĩ Jesũ Kristo ũraria ũhoro wake. Ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ atũgaire ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, nĩgetha tũgĩe na igai rĩtegwĩka atĩa, gatagatĩ-inĩ ka magongona marĩa mothe marutĩtwo kwanyu. Igai rĩrĩa ũngĩgĩa narĩo nĩ igai rĩa kĩroho, nĩ igai rĩa thakame ya Jesũ Kristo, tondũ nĩ igayanĩre. Narĩo rĩtigaĩirwo andũ othe, rĩgaĩirwo athĩnjĩri Ngai arĩa Ngai athurĩte, arĩa megũgũteithia kuma ngoma-inĩ icio cia kwanyu. Tondũ nĩndĩraigua nĩ ngoma ciagĩirwo kĩrĩko nacio. Kĩrĩko gĩkĩ kĩagĩirwo nakĩo nĩ andũ anyu, na ngoma nakĩo nĩ andũ anyu, aguka wanyu na cũcũ wanyu, uma thĩiniĩ wakĩo. Na woima thĩiniĩ wakĩo, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na akũhe igai rĩega. Haya, atĩ gĩkuĩtwo kĩrĩa kĩmakũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa mahĩtirie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Mahĩtia marĩa mahĩtirio nĩ aciari aitũ, ithuĩ nĩ tũkuma thĩiniĩ wamo. Tũtikũmakua, nĩ tũkũrega, na andũ aya metĩkĩre tũrege. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga. No nginya tũrege, twĩtĩkĩre gũkũrwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ, maũndũ-inĩ ma ũndũire marĩa makũrũ twĩtĩkĩre kuma thĩiniĩ wamo, tũke maũndũ-inĩ maitũ merũ marĩa tũrona nĩmo matwagĩrĩire. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, kana ũtũhe ũgwati wa kũ-ignore magongona maya ma mĩhĩtwa ya family. Tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩ-ignore maũndũ maya mũno. Kwanza twaigua nĩ ũhoro wa magongona, nĩ tũkoragwo tũkĩ-ignore tũkauga nĩ maheni hau hatirĩ. Rĩu tũhe ũgwati wa gũkorwo tũkĩ-ignore maũndũ ta maya na kwaga gũ take action. Rĩu wa mbere rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nĩ ĩrĩ gĩtina kĩayo. Na Ngai witũ njĩragwo nĩ Mwaũra atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩaria ũhoro wa roof. Wa roof kana wa rũthingo. Ngai aragia ũhoro wa gĩtina kĩa nyũmba, foundation. Tondũ nĩyo mũthingi. Na ona ũmũthĩ ona andũ arĩa makaga na arĩa manaka-rĩ, ona taniĩ tondũ ndanagĩaka-rĩ, nĩ njũĩ foundation nĩyo ĩkoragwo ĩ nditũ. Ona ũiguaga nĩ ũkwambĩrĩria mwaka ũngĩ ũkamaka, waririkana foundation ũrĩa ĩhana na rĩngĩ na kũrĩa ĩraka. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 11 mũraini wa 3, gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio-rĩ, arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Tondũ gĩtina kĩa nyũmba gĩkĩ nĩ gĩgũthario-rĩ, andũ arĩa athingu nĩ atĩa mekwĩhotera? Nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa mekwĩhotera, nĩ mekwamũkĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova arĩ o kuo thĩinĩ wa hekarũ yake theru, Jehova-rĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ, maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ. Ciana ciaũ? Cia kĩrĩndĩ. Jehova maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ. Mone ciana cia kĩrĩndĩ irenda gũtharia gĩtina gĩkĩ atĩa. Mone ciana cia kĩrĩndĩ irenda kũmomora gĩtina gĩkĩ atĩa. Ũguo nĩ Jehova ũratũcũthĩrĩria. Na tondũ na andũ aya merwo matiguana matiendaga-rĩ, rĩu thĩna mũndũ egũgĩkorwo naguo. Tondũ rĩrĩ, ndũngĩringĩrĩria mũndũ gũthiĩ thibitarĩ. Atĩ maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ. Imone ciake nĩ icororagia. Imone cia Jehova nĩ icororagia. Ikĩenda cione atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe kwĩruta. Oige niĩ nĩndaregana na ũgo wa guka. Oige niĩ nĩndaregana na rĩtwa rĩrĩ, cũcũ etagwo na cũcũ witũ nĩ mũrogi. Arĩ mũrogi. Maitho ma Jehova nĩ gũcororia maracororia. Maitho make nĩ macororagia. Nĩgetha mone mũndũ ũcio gwĩtĩkĩra. Nake mũndũ ũcio ũmwe gwĩtĩkĩra-rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa etĩkĩra, nĩ ũkoragwo ũtonga wothe wa bamĩrĩ-rĩ nĩ awoya. Ũgakoragwo ũthii wa na mbere-rĩ werekerio moko-inĩ make. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gideon, kiugo kĩrĩa ũtuĩrire thĩinĩ wa Judges, ũthamaki wokire moko-inĩ make, ũtonga wokire moko-inĩ make, ũtongoria wokire moko-inĩ make. Tondũ Jehova acororia maitho make ũguo-rĩ, mwana wa kĩrĩndĩ ũrĩa onire
nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Nake Gideoni agĩathĩkĩra Jehova. Ũguo mũthĩ ũyũ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra Ngai, ti ihinda rĩa gwathĩkĩra mĩgambo ya kĩhumo gĩaku, nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra Ngai, tondũ Jehova nĩwe aretha. Gũtiramakania kana nĩwe mũkũrũ, gũtiramakania kana nĩwe mũnyinyi, no Jehova uma nĩwe areka atĩa, nĩwe aracaria. Ũguo maũndũ macio andũ nĩmegũkorwo thĩinĩ wamo arĩa megwĩtĩkĩra, na ti andũ atĩ ũkũringĩrĩria, nĩ andũ arĩa megwĩtĩkĩra na arĩa Jehova aracororia maitho mao akona. Na andũ acio kaingĩ arĩa metĩkagĩra gũkũrwo kuma kĩhumo-inĩ kĩao na kũregana nogo na ũragũri wa maithe mao na manyina mao, makoragwo marĩ andũ arĩa ete na andũ arĩa athure nĩ Ngai. Wow, acio angĩtigana nao. Tũtigũtigana nao, merwo rĩngĩ nĩ maiguaga. Merwo nĩ maiguaga. Nĩ kũrĩ mathomithagio, magathomithĩka na magakwĩraga atĩrĩrĩ, na niĩ kaĩ nĩwe wanjĩra gwĩka ũrĩa wanjĩra, kwaga kwagĩra nĩwe ngoria. Na ti mahĩtia, ona mũtumia ũrĩa waheirwo mwana nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah atakĩhoete mwana, ndahoete mwana, aheirwo na hinya wa ũnabii. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ũgaithagĩria mũndũ akamagaya na hinya wa ũnabii, no kaigua mũndũ ũcio agĩkwĩra niĩ nĩwe wanjĩrire njĩkĩona na nĩ ndekire. Ũguo nĩ njeteire kuona Ngai ũcio wa nĩ kũrĩ andũ mathiaga na wĩtĩkio wa mũtungatĩri. Tigana rĩu atungatĩri twetũkanĩrie mũno rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiaga na wĩtĩkio wa mũtungatĩri na gagũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, na rĩu rĩ, ke twĩcirie in another dimension. Kũrĩ na ũhotekeku wa tarĩngĩ irathimo iria tarĩngĩ for example cikoragwo cihingĩrĩirio, ti tondũ Ngai nĩ aregete kana Ngai nĩ augĩte tweterere, tondũ anja ya Ngai ikoragwo ĩrĩ yes, wait or no. Ti atĩ nĩ Ngai augĩte nĩ arega, kana ti atĩ nĩ augĩte nĩ weterere, nĩ tarĩngĩ mĩhĩtwa ĩno ya family kana magongona ma mĩhĩtwa ya family ĩgakorwo iki rule over na ĩkauga we ndũkũrathimwo. Ta rĩu rĩ, tũngĩcoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 31 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie ũhoro wa mũndũ wetagwo Rachel. Na Rachel rĩ, ahikĩtio nũ? Nĩ Jakubu. Jakubu arĩ mũrathime nĩ Ngai, no mũka ndarĩ mũrathime, tondũ mũka arĩ mũici. Rachel aingĩ nĩ aici, na me maheni. Gũtirĩ rĩtwa rĩ maheni ta Rachel. Na Rachel no akũhenia akĩrĩraga kuma kĩambĩrĩria. Na ndingĩta mwana wakwa Rachel, no nyambire gũtherithia rĩtwa rĩu tondũ tũrakĩrutwo ũkũri-inĩ wa marĩtwa, na no gũkĩaria tũrĩ ũrutani-inĩ. Ũguo mũtikaigue thĩna marecho, nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ. Mũtigakĩae gũkĩrakara moige rĩu tũgwĩtwo marĩtwa marĩkũ, na marĩtwa maya nĩ mega. Rachel rĩ, nĩ kũiyaire tũkaitwa baba wao, no nyita akĩhenania. Kwanja erire ithe ndĩ mahinda-inĩ makwa ma mweri, ũguo ndingĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ. Ahithĩte gakai karĩkũ? Akahithĩte hau gaikarĩire ũguo, oigaga gaikarĩire ũguo, na akiuga atĩrĩrĩ mahinda-inĩ make, ũguo ndangĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩu. Na hikĩtio nũ? Nũ ngĩareheire Jakubu thĩna? Nũ ngĩareheire Jakubu thĩna githĩ ti Rachel? Nake no ndacabaibire, ndacabaibire. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ tũnyitithanagio namo na Ngai nĩ akinyĩtie kĩrathimo toguo woiga. Rachel nĩ akinyĩtie, Ngai nĩ akinyĩtie kĩrathimo moko-inĩ ma Rachel kũgerera mũrũme. No Rachel agĩkorwo hena maũndũ atatiganĩte namo ma kĩhumo gĩake. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩnyitithanio nake wa gũgũkinyia into your destiny, no ndũtigĩte maũndũ ma kĩhumo gĩaku. Tondũ Jakubu rĩ, na nĩwe wagarũrwo nĩ Ngai etwo Isiraeli rĩ, ndũngĩeciririe akĩhikia mũtumia mũrogi kana mũndũ wĩna ngai cia mĩhianano. No anyita, tondũ mama wa Jakubu ũcio wĩtagwo Laban ndarĩ mwĩhokeku, tondũ nĩaherithirie mũndũ ũcio wa Ngai mũno, na nĩamũtunyire mbeca nyingĩ. Laban karĩ gatunyani mũcara, na to mĩaka ĩyo tũthomaga mĩaka 14. Andũ nĩ mathome maandĩko wega maigue Jakubu arutĩte wĩra mĩaka igana. Kũrĩ kũndũ ĩtatarĩtwo, kũrĩ kũndũ ĩtambĩrĩirie gũtarwo, kwĩ mĩaka yarĩ sosa ya wĩra. Na igua kũndũ kũrĩ thie mũkaini ũgetie ugali sosa na sukuma sosa. Ndauze Jakubu nĩ arutĩte wĩra tondũ agwĩte moko-inĩ ma mama we mũru, agacoka akanyitithanio na mũtumia warĩ mũru.
Wanyita wetagwo Rachel na Rachel nĩ marĩ ũhinga nĩ anyinyi mũno matarĩ ũhinga manjĩtio nĩwe wa Biblia koguo no marĩtwa nĩ mathiaga rĩngĩ ũgakoraga rĩngĩ nĩ ta hena gaciminarĩte ka kondũ no Ngai agĩtũteithie amen tuthome kĩambĩrĩria 31 kwambĩrĩria 19 nĩ tuthome Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Labani nĩ gũthiĩ athiĩte kũmura ng'ondu ciake guoya nake Rakeli akĩiya mĩhianano ĩrĩa ya ithe ahoyaga ngai ciake nayo akĩiya. Rachel nĩ mũici na mũndũ ũraiya mĩhianano ndarĩ kĩndũ atangĩiya nginya nyũmba na mĩgũnda nĩ aici na marutaga ũrũme makũrakũra maitho ũguo nĩ maandĩko tũrathoma na tũtirĩ na ũru na mũndũ. Haya, nake Jakubu akiuma kũu na hitho Labani ũcio Mũsuriata atekũmenya. Nona nginya nĩ kũrarora Jakubu tondũ ũrĩa agirwo nĩ gathuri gaka nĩ kahũi ka mĩhianano na mwarĩ nĩ mũici. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũciaragwo wa kũiyĩra bamĩrĩ yao, nĩ kũrĩ mwanake ũciaragwo wa kũiyĩra bamĩrĩ yao. Rĩu ũrogĩthiĩ wĩ mũthuri ũtũngane na mũtumia no nĩwe ũthurĩtwo wa kũiyĩra bamĩrĩ yao na ti mwĩhokeku nĩ wa maheni ũkũrĩa thĩna ũtarĩ wona ũgwakĩra ũgakĩra cũcũ wao nyũmba tondũ nĩ kũiya ndũrĩ araiya na style na nĩ mũgĩ na nĩ mũgĩ ndaraiya atĩ na gũkwĩgũmĩra aragwĩta switi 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 waigua switi rĩ ũgeciria nĩ kĩa ESL ũgaka gwa cũcũ ũgaka kwa guka ũguo nĩguo gũthiaga wanyita ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkoragia ũndũ ũtararĩ naguo o ũguo noguo harĩ mũndũ ũkũrehagĩra kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ na thĩinĩ wa nyũmba tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkaga Jakubu agakoragwo wĩra ũrĩa ũratherema waku ũthii wa na mbere waku ũrarathima kũgerera moko-inĩ ma Jakubu mũruti waku wa wĩra. Rĩu nawe ũngĩkũra na ũmenye wĩna Jakubu gwaku mũmenyerere wega tondũ nĩwe ũrĩtũmaga ũthereme na andũ aingĩ mabutaga ma Jakubu magatigia marecho thĩinĩ wa mĩciĩ. No anyita tũthiĩ na mbere haha kana tũkinyie hau? Tũthiĩ na mbere. Nake Jakubu akiuma kũu na hitho Labani ũcio Mũsuriata atekũmenya atĩ nĩ egũthiĩ nĩ ũndũ ndaigana kũmwĩra atĩ nĩ ekũra. Nona nĩ kũra arora na nĩ kwa mamawe. Ũguo nĩguo orire na indo ciothe iria arĩ nacio agĩgĩũkĩra agĩthiĩra akĩringa rũĩ rwa Farati aroretie ũthiũ kĩrĩma kĩa Gileadi. Kĩrĩma kĩa Gileadi rĩ gĩtagwo kĩrĩma kĩa ũhotani. Ũngĩroria maitho kĩrĩma-inĩ kĩa Gileadi, Gileadi means a lot ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Gileadi nĩ kĩrĩma kĩrĩ ũhotani mũingĩ na nĩ kĩrĩma kĩrĩ ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai na nĩ kĩrĩ maũndũ matatũ ngũkwĩra nĩgetha wandĩke. Nĩ kĩohoraga na kĩrĩma kĩa Gileadi nĩ gĩtũmaga mũndũ aiguo narua na Gileadi nĩ theru. Gileadi nginya na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ nĩ harĩ kĩrĩma kĩngĩ gĩetagwo kĩrĩma kĩa Efiraimu. Kĩrĩma kĩa Efiraimu ũngĩtanĩra kuo Ngai nĩ aiguaga na nĩkĩo gĩtũmaga wone na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ gĩkĩaria gĩkoiga bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Naguo bũrũri ũcio tiguo wakĩheirwo mũriũ wa Jusufu. Efiraimu etanĩtio na mũriũ wa Jusufu ũyũ maciarĩtwo marĩ na Manase na Manase ũyũ nĩ wamenya nĩwe warĩ wa bamĩrĩ ya Gideoni. Manase arĩ guka wa Gideoni. Ndiũka nĩ wanyita? Ndanyita. Ithuĩ ndwaigua Gideoni aroiga ithuĩ nyũmba ya Manase nĩ Manase ũyũ. Nĩ twanyitanĩra? Twanyitanĩra. Na kũiga nyũmba ya Manase nĩ wathĩni mũno tondũ Jakubu nake akĩrathimana rĩ arathimanire ahĩngĩcithanĩtie moko atĩa. Jusufu akĩona ithe ararathima ihĩĩ ciake Manase na mũndũ ũgwĩtwo Efiraimu ahĩngĩcithanĩtie moko. Akĩmũnyita moko akĩmwĩra baba nĩ ũhĩngĩcithanĩtie moko, ũyũ nĩwe mũkũrũ, ũyũ nĩwe akĩrwo ĩhĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka tondũ nake kĩrathimo gĩake nĩ kĩahĩngĩcithanĩtio. Wanyita? Kĩrathimo kĩrĩoyaga gĩtiarĩ gĩake, kĩarĩ kĩa mũndũ wetagwo Esaũ.
Wow. Ngai witũ arogocwo mũno. Amen. Amen. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tondũ ndĩrakĩona nĩ thaa 5:53. Family iria ciakorwo cigĩtwĩrorera kana mũndũ wa represent family yake na nĩona nĩma nĩarabatara break kana kũrenga magongona maya nĩgetha ambarari kĩgongona kĩa Ngai mere kiugo gĩaku kĩa mũthia. Kiugo gĩakwa kĩa mũthia rĩ, tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ, Akorinitho wa kerĩ 10. Nĩho Akorinitho wa kerĩ 10 kwambĩrĩria 4. Akorinitho wa kerĩ 10 iroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ. Kĩrĩa tũrarũa mbara nakĩo rĩ, ti ũmwĩrĩ. Twanyitanĩra, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ twanyitanĩra. Indo iria tũrarũa mbara nacio rĩ, atĩ nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigua, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtharũria mĩako ĩrĩa yakĩtwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩ ihinda rĩa gũtharũria magongona maya, nĩ ihinda rĩa gwakũra mĩako ĩno, nĩ ihinda rĩa kũmomora ihingo ici ciatũhingĩrĩirie cikiuga he andũ tũtangĩkĩra. Gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũtangĩgĩa, no nĩ twahingĩrĩirio tũkerwo he rebo tũtangĩkĩra. Nĩ tũkũmĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ithuĩ tũkũmĩkĩra na ũndũ wa Ngai, tũtikũmĩkĩra na ũndũ wa ũmwĩrĩ. Wahũthĩra ũmwĩrĩ nĩ ũkũũmĩrwo, no wahũthĩra Roho Mũtheru wa Ngai ndũkũũmĩrwo. Hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku Wanjirũ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ndĩkie na rĩrĩ na ibuku rĩa Joeli 2 nĩgetha nyume hau. Nĩ wanjĩtĩkĩria ndĩkie na ibuku rĩa, tũtigĩte ndagĩka nyingĩ, no ngwĩraga ona ithaa rĩtigakũmakie mũno, tondũ TV-inĩ itũ tũtirarĩhio rĩera nĩ mũndũ. Ngai nĩ atũrathimĩte na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Joeli akoragwo ariganĩtie na rĩrĩ na Hosea. Twanyitanĩra. Joeli 2 raini ya rĩrĩ ya 25 nĩho tũgũthoma o raini ĩyo iki tu. Na nĩ ngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono na ndahi na ciana cia ciĩhuruta ona ngigĩ. Ta thikĩrĩria haha, o mbũtũ nĩ maroho moru, o mbũtũ ya ita ĩyo yakwa nene ndamũrehithĩirie. Maruo marĩa tũrehithĩirio nĩ megũthira. Nĩ harĩ mbũtũ ya Ngai ĩgũka na nĩ harĩ mbũtũ ya mũcukani yokire. Mbũtũ ya Ngai nĩwe ĩroka kũmomora mbũtũ ĩrĩa yokire mbere ĩkĩhanda indo cia kĩhumo. No mbũtũ ĩrĩa ĩroka ihinda rĩrĩ nĩ mbũtũ ya Ngai nĩgetha ĩtherie na ĩmomore magongona marĩa makũhatagĩrĩria ma mwĩhĩtwa wanyu. Yes. Nĩ wega nĩ wagĩtũtwarithia oro wega na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ agĩteithĩka harĩa hothe akĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhĩtwa kana magongona ma mĩhĩtwa ya family. Na rĩu rĩ nĩ ngwenda njĩtĩkĩria tũnengerane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩbatara ũndũ ũcio ũmwe explainire maũndũ macio tarĩngĩ akorwo na maũndũ ona abatare gũkwarĩria 1-on-1. Namba ciakwa cia thimũ rĩ nĩcio icio 0722 47544 na 0720 443464 irĩ oho. Icio cierĩ rĩ nĩ ũkũnyitia nacio direct. Na nĩcio igũkorwo ikĩran icio cia 4141 reke ikorwo cia official. Icio peke yake cigũkorwo ikĩran icio cia 0722 47544 na 0720 443464. Icio ingĩkorwo ci cia wabici. Koguo mũndũ angĩkũhũrĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩmũtarĩria. Nĩ njoyaga thimũ na ndirĩ mũndũ thinĩkanagia. Na nĩ thimũ ciagaga kũhũrwo ngo njetereire. Nĩ woyaga. Nĩ njoyaga thimũ nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai andeithagia naguo mũno. Na mũndũ angĩũria kĩũria
njigue nä kä ahatärä ngoro yakwa nä ndä må heaga appointment ya kwaria na thimå tondå rä ngä angä makä rä mabå rå ri ma nanja na tå karia na tå kahoya na tå karä kanä ra wä gå kå bå rå ri-inä wa Kenya tarä nä kå rä må ndå njä raga niä ndä kå raihu må no njikara haha Kayole na å ngä rä oimaga Kitale agoka å kå rä u å kamba gå thekerera å cio wa Kayole tondå arauga ekå raihu na nä kå rä moimaga Isiolo magoka kå rä moimaga Eldoret nä ndä andå moimaga kå raihu må no tarä u kå rä må ndå å gå ka kiumia gä kä wa kuma Marindi nauga nä thia Marindi na tå tirä twa meet no anjä roragä ra online twaria rä akanjia mimi nataka kuja huko nataka kuja huko bara nataka kuja na kumwambia kuja wewe na nakuja na so na mukaria mukendana by the way twaragia na andu akwa tugatigana tukenete muno na ni airo guo tondu ndiri mundu ri wahurira thimu ngamuthinikania na ona ni kuri twaragia ukaigwa mundu ucio ta muturite nake tondu ndu ucio ni ungenagia muno ngitungata ngoro cia andu aya tondu nicio nengeretwo ni mwathani na ndikwenda mundu ngorio mundu ati ndakunengerire mundu ng'ania ukimuthinikania ndire mundu nguthinikania wow na nä ndä na muthenya å rä a ngä koragwo naguo wa wabici kå rä a njatha-inä ngoragwo kuo every Thursday no na thikå ici ingä woka no å nyone no nä 50-50 wow nä thengio nä gå tå tara kana gå tå twarithia na mbere å horo-inä å yå tåkorwo tå kä arä rä ria nä må thia ndä rakä ona cigerete wega thaa thita cia utukå ngagå cokeria ngatho we mwä roreri na må thikä rä ria wa Mũrata wa Ngai FM nä kå nyitanä ra na ithuä ona inyuä må kiuma kå rä a kwa YouTube channel nä twakia mwamå kä ra na njä ra ä rä a ä kä agä rä ire Bishop tuhoere nä getha tå rä kä rä rie niä njä tagwo Wanjirũ wa Wainaina gä no tukå wa kä rathimo na tũtanarä kia rä nä ngwenda tå request andå aya nä tondå tarä nona no tå kå ingä ra thaa 11 rũcinĩ tå request mangä tä kä ra tå thongie cå ä no ya Monday kuma thaa 2 nginya thaa 4 igakoragwo ta ngurunga kuma thaa 2 nginya thaa 4 every Monday tå ingä rage mahoya ma hwainä ä rä tabarä ra ya mwanya kuma thaa 2 nginya thaa 4 mangä twä tä kä ria tondå aya nä o anene aitå na ndå kanaire andå aya nä mendaga kå menyithio ndå kana moimä rä re no nino nä njä tä kä rä tie kå moimä rä ra na magongona ma mwanya maå tondå ndä kä rä må ndå wao må no rä u rä nä ngå requestaga ona kuma kå rä we tondå nä we å kä rä producer må nene wa tabarä ra ici na FM ä no korwo no kå hotekeke no tå ingä rage thaa 2 tå koimä ra thaa 4 nä getha ngagä a na ihinda rä a gå kä hurå ka mathaa maigana ona ukaingĩra rũcinĩ ta rä u ndirä te ngä karä a no menye ndä yaga ngä aragia na ndikä hingä te na ici ndiä hingä te å guo nä ngarä a kahora horeire ndinyuä te karia nona igå kinya thaa 7 rũcinĩ ningĩ thaa 11 ndä rä oho no rä u thikå icio ingä ndirä na thä korwo no matwä tä kä rie å må thä every Monday tå ingä rage thaa 2 kinya thaa 4 the better nä getha ngagä a na time ya gå kä banga wega nä njue nä ma understand ĩni sawa sawa tå gä tå hoere nä getha tå rä kie Ngai wĩ mwega na wĩ mũthingu na Ngai wĩ mũigua tha nĩ thengio nĩ ũrĩa watũtongoria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru na ũrĩa watũruta nĩ twaigua mbũtũ ĩrĩa yahandire maũndũ maitũ ma kĩambĩrĩria ya mũcukani rĩu mbũtũ yaku ya matu-inĩ nĩ yarahũkĩte ĩtũrũĩrĩre twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe na twahoya gũtherio nĩwe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ngĩtĩkia we wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na tuge amen amen amen. Mahinda mega mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ngwendete njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Thank you.
Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai, ngakĩhoka kĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina. Tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa 7 wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, kũrigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ, igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.